ndukamenya tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbira ndariona mundu atarukiirwo akenda kumuconora ndanaturithio ngoro nginya ekaringũka no Ngai mwene moyo wakwa ni andiragĩrĩra kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Thiririka nĩ wĩra ũtũgĩthiririkaga nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ti haha ndambĩrĩirie nĩngereire werũ wĩconge na mĩigua ngathecangwo nĩnjathamĩirio tũnua nĩ mategwo marĩ hinya nĩ mathĩna nĩumagwo mũndũ akaũthekerera kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya Ngai wanahonia ndwari cia gĩkuũ ikahonwo nĩũhuhaga thĩna ũgathira magũkega ngaragwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ cama tiga gũkwĩhoka we amu wĩhokwo wĩhokekaga irathimo-inĩ citũ kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku gakĩkona ndakiunaga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya kamũrangi kagondoku Ngai witũ angĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩngĩ rĩoya rĩa mwathani tita rĩa mũndũ akwendaga ũmũthĩ no rĩrĩa rĩngĩ atĩ ona kĩrĩa gakũmenera we ndũkamenya kamũrangi we kagondoku ona ũngĩkorwo na mawatho maku mũthikĩrĩria ona ũngĩkorwo we nĩũgereire maruo-inĩ maingĩ ona ũngĩkorwo we na maũndũ maingĩ we wĩkĩte takĩmenya atĩrĩrĩ ona mawatho maku mau wĩ namo na mohotho mau maku wĩ namo Ngai witũ ndangĩgũtena ndangĩgũtiganĩria kamũrangi kagondoku Ngai witũ ndangĩkoinanga atĩ harĩa gatigarĩtie atĩ Ngai witũ ndangĩgũteanĩria atĩ tondũ we nĩwahũthire ũngĩmũcokerera no mwĩrirĩrie Ngai witũ no egũkorwo na bata nawe kamũrangi kagondoku we angĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ mũthikĩrĩria mũndũ akwendaga mũthenya wa ũmũthĩ no rũciũ na kĩrĩa gakũmenera ndakwĩraga mũndũ akoragwo nawe na bata nawe mũthenya wa ũmũthĩ no rũciũ agũteaga na ndatigaga kwĩra agũtera kĩ ũmũthĩ nĩ makũnyitagĩra no rũciũ no magũtee na ndũmenye nĩkĩ makũria no mwathani na mahũthũ maitũ nĩ tondũ nĩwe watũmbire mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ ngwĩre atĩ rĩrĩa rĩake tita rĩa mũndũ akuoyaga ũmũthĩ no rũciũ agagũtengemania thĩ rĩrĩa rĩa mũndũ wa thĩ no rĩa tũhũ no rĩoya rĩa mwathani rekei ndĩmwĩre atĩ nĩ rĩa mana nĩ rĩa kĩhoto nĩ tondũ mũndũ akwendaga mũthenya ũmwe no nake Ngai nĩ tondũ wa ũtigi wake wa magegania
Kamurangi kagondoku we angikona ndangikoinanga tumenyete kuri iguru ni kuri na Ngai wayanaga ringi muthikiriria kuri gwethe angikorwo ari umenye muthenya wa Wednesday ni WCW Wednesday Woman Crush Wednesday nyambe ngonyitoga niwe kuri gwethe ari ngwire we thayo mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo mwathani witu ni akumenyereire hihi ni warahukire ni uthire wira we matatoine we thoko-ine we nduthi-ine we gibanda-ine kiria uthukumagira haria hothe uri bena we wabici good morning aria othe makuaga na taxi matereba mothe andia mearĩro thoko itiganĩte ndĩmũnyitogania o rĩngĩ ndĩmũrenie njĩtagwo Simon Kamonde na ndĩha nĩgetha tũtherereke kuma nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa mũgwanja na ngorithikania twĩra mwena wa Facebook Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, kuria mwena wa TikTok ni Inoro FM @Inoro FM, X ni Inoro FM KE, na nitore na YouTube channel etagwo Inoro FM, na of course twina WhatsApp channel etagwo Inoro FM. Kuria kwa ndomereri nguhe ndomereri yaku nguhe gutuma kuria gwa 22989 ndungata ya mwathani niĩ ndĩ haha nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhanda thaa 8 ndĩ haha tũtherereke na tũrikĩrie kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩkĩo njũkire ndũmĩrĩri yaku nguhe kũrĩa gwa 22989 igua nyitĩtwo gani mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo arĩ ũnjĩre ka gwĩ thayũ kwanyu mbura nĩcenetie gwitũ gũtirĩ rĩu gwitũ twarokerwo nĩ kariũa ka wega twarokerwo nĩ thayũ wa mwathani Ngai witũ nĩ atũtongoretie noko kwĩna traffic mwena wa Mombasa Road bara cia kwanyu ihana atĩa mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ kuhana atĩa wewe matatu-inĩ rĩ ũgĩthiĩ ndereba aragũtwarithia atĩa ikangarĩra kwĩra atĩa hihi we nĩ ũronania message ya M-Pesa nĩ ũrakomwo hihi no igua harĩa ũtekwendaga kũigua 22989 kũu nĩ kwa ndũmĩrĩri yaku na njĩra nguhĩ mũthikĩrĩria na rĩu ngwĩre atĩ nĩ twambĩrĩria gĩthaa gĩatherereka na tondũ nĩ twambĩrĩria tũkwamba tũine gĩbungo gĩkĩ kĩmwe kĩa rwĩmbo rũrũ ti Kamurangi kagondoku angĩkona ndangiunanga rwĩmbo rũgũkenia andũ aingĩ mũno nĩ mũrata witũ wĩtagwo Blessed Cecile rwĩtagwo Kamurangi kagondoku we mwathani angĩkona ndangiunanga rĩrĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ na ũhũthũ waku na maũndũ marĩa waneka na maũndũ marĩa we wanagerera ngwĩre Ngai witũ nĩ akwendete na nĩ agũtanyagĩra maũndũ mega ona gũkũmbĩra no kũrĩagĩra mũthikĩrĩria ona kũngĩkorwo nĩ kũritũhĩte kana kũngĩkorwo nĩ gũikarĩte ũru ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na hĩndĩ wekorire mehia-inĩ ũgĩkorwo maũndũ-inĩ ona we ũkĩrigwo waingĩrire atĩa ngwĩre Ngai witũ na mawathe maku ndagũtiganĩire na ndegũkũrekia nĩ tondũ we Kamurangi kagondoku we angĩkona ndangiunanga ithuĩ mũtũ tũngĩwona nĩ wagonyoka twatũraga tũgakia ngũ naguo no mwathani nĩ arũngaga mũndũ ũngĩmwĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre kũmwĩrirĩra ngwĩre atĩ Kamurangi kagondoku mwathani witũ angĩkona we ndangiunanga good morning korwo andũ arĩa makũthũirio gwa tũhũ no mamenye Ngai ũrĩa twĩgiritanagia nakĩo ũrĩa atwĩkĩire twarĩ oru tũtingĩendekire nĩ Ngai ũtũturĩte wona tũtegũkirĩka nĩ kũmenya ũrĩa twĩkĩire Kamurangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya Kamurangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga rĩrĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbĩra ndarĩ ona mũndũ atarũkĩirwo akenda kũmũconora ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ĩkaringũka no Ngai mwene muoyo wakwa nĩ andiragĩrĩra Kamurangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga iria rĩkĩti rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya Kamurangi kagondoku angĩkona ndangiunanga kũrĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga iria rĩkĩti rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ rĩrĩrĩkĩona kĩrĩa agakũmenera ndũkamenya Wakarede wa Daily Simon Kamonde na Jonathan Gĩkonyore
ino ni Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Korwo andũ arĩa makũthũirio gwatũhũ no mamenye Ngai ũrĩa twĩgiritanagia nakĩo ũrĩa atwĩkĩire. Twarĩ oru tũtingĩendekire nĩ Ngai ũtũturĩte, wona tũtegũkirĩka nĩ kũmenya ũrĩa twĩkĩire. Kamũrangi kagathũku gagĩkona ndakiunaga, kũrĩa igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩarĩkĩtita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya. Kamũrangi kagathũku gagĩkona ndakiunaga, kũrĩa igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩarĩkĩtita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya. Tire mwendanaga wagi wakwa Ngai akahumbĩra, ndarĩ ona mũndũ atarũkĩirwo akenda kũmũconora. Ona niĩ ndanaturithio ngoro nginya ĩkaringũka, no Ngai mwene muoyo wakwa nĩandiragĩrĩra. Kamũrangi kagathũku gagĩkona ndakiunaga, kũrĩa igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩarĩkĩtita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ndũkamenya. Kamũrangi kagathũku gagĩkona ndakiunaga, kũrĩa igũrũ nĩtũĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Rĩarĩkĩtita rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera. Ati rĩoya rĩa Mwathani ti ta rĩoya rĩa mũndũ egũkwenda ũmũthĩ, rĩrĩ rĩngĩona kĩrĩa gakũmenera ma ndũkamenya. Mũndũ akwendaga ũmũthĩ no rĩrĩ rĩngĩ kĩrĩa gakũmenera we ndũkamenya. Mũthikĩrĩria kwanyu kũhana atĩa? Good morning. Ngũnyite ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Ngwĩre niĩ njĩtagwo Simon Kamondo na ndĩ haha nginya hĩndĩ ĩrĩa yanda thaa 8 tũgũthĩrĩrĩka, tũcoke twambanĩrĩria nawe kuma hĩndĩ ĩrĩa yanda thaa 7. Njoke haha tũrikĩrie kĩro handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ũguo ndũkanoge, ndũgaikare hau to ndũgaikare wĩna rũere, wĩikarĩre gĩtĩ gĩaku wega. Tũthĩrĩrĩke nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinya mũico na tũrikĩrie kĩro nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa 8 cia mĩaraho. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa niĩ ndauma gwĩ thayũ, nĩ ndoka o wega, nĩ ndanyitwo nĩ traffic. Bara cia gwitũ nĩ nyitanu ici cia gũkũ mwena wa Mombasa Road. Cia kwanyu kũhana atĩa? We umaga Thika Road rĩ, kwanyu kũhana atĩa? We ũhũthagĩra Nakuru Highway rĩ, Nairobi Nakuru Highway rĩ, ĩhana atĩa? We umaga na gũkũ Rwaka rĩ, ta gũkũ kwa Wakarĩ ndũwandeithii rĩ, kũu kũhana atĩa? We umaga mwena ũyũ wa na gũkũ Kayore rĩ, kwanyu kũhana atĩa? Traffic nĩ nyingĩ. Ũngĩenda bara ya kwanyu ĩkwo atĩa? Ũngĩenda kwanyu gũthondekwo atĩa? 2298 ngwĩra o rĩngĩ nĩ ndĩrakuona we mũndũ ũgwĩtwo Kenyua wa Gacirũ gũkũ Norio o kuma Juma. Mwathani witũ nĩ akĩithĩtie mbura, at least rĩu nĩ tũkũheũkĩrwo nĩ maũndũ. Sunset wa Matara ndĩrakuona. Kamonde good morning. Ũcio nĩ Esther Karanja wa Rĩirũ kwa Kairũ Massive. Good morning sana, karibu sana. Hi Kamonde, niĩ njĩtagwo Kevin Kariuki, ngaithĩria mami witũ kũrĩa mwana wa Tima wetagwo nyina wa Njaga. Hũrĩra rwĩmbo rwa Samirogo we rũyũ Ngai witũ kũrathime nĩ tũkũrũcaria. Ngigĩ wa Soraine ndĩrakuona sana. Kevuka wa Irimo from Dodori wa Kĩongo, salimia watu wote wa Kamoyo na show iko top sana. Karibu sana. Ngwĩre atĩrĩ mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩdiscuss maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrana maũndũ 1 megiĩ mũtũrĩre ũyũ na megiĩ maũndũ marĩa tũrekora namo. Pesh nĩ ndakuona sana. MC Downtown nĩ ndakuona sana. Esther Karanja wa Rĩirũ gwa Kairũ, Recho Jenga from Iraq Baghdad, Mase Kariuki nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Esther Du nĩ ndakuona, Njoki Mũrĩge nĩ ndakuona, Mr. Man nakuona sana, na mũigua mwĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Rũrũ rwĩtagwo kĩrĩa gĩtũmaga ũnyende, ndeithia ndũrie kĩrĩa gĩtũmaga ũnyende. Rũrũ ti rwĩmbo rũgeni mũno, no ti rwĩmbo rũthiĩte mũno, no rwĩho no nĩruo rũrarĩa matukũ maya. Nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Prince Kemari, atĩ we Mwathani ndeithia ndũrie kĩrĩa gĩtũmaga ũnyende, kĩrĩa gĩatũmire ũnyende. Nĩkĩ gĩkĩwonire harĩ ithuĩ twende we Mwathani? Ndiũĩ nĩka mũthikĩrĩria nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ Mwathani onire harĩ we nĩgetha akwende? Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai agũtũrie muoyo? Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai akũmenyerere? Ngai aroteithia
atorie kiria gitumaga utorie kiria gitumaga Ngai akwende. Ndeithia ndoria kiria gitumaga unyende we ndie kana ni uragia niki gitumaga Ngai akwende ndie kana uragia niki gitumaga Ngai aguturia muana niguo wi mwihia rwimbo ruru rauga atiriri Ngai endire Daudi aria na weaknesses ciake na kiga na mundu wina ngoro ta yake na hindi Daudi akirwo tena ngoro ta ya mwathani ni oragite mundu akamutunya mutumia oguo cio tiguo gatumite Ngai witu amwende ni hari na kiria Ngai onaga thiini wa Daudi na akimwenda we niki Ngai onaga hari we thiini agakwenda Ngai arotoria kindu kiu akuonaga nakio agigitumaga akwende kiria gitumaga ati onerwo ati we muru onerwo ni wetukanirie onerwo we muri onerwo we mwaganu Ngai agaguturia Ngai arotoria kiria gitumaga atwende Ngai arotoria kiria gitumaga atumenyerera kiria gitumaga twara huri o muthenya muthikiriria ngwire kuria guothe ungikorwo ri thoko-ini Ngai witu arotuma wikie moko thi na wikia moko thi kiria ukunyita kirumie moko na kiarumia moko Ngai aguteithia gikiramata uthereme na utheremie njiarwa ciaku unyitirira mundu nake mundu ucio anyitirire ungi muturire uyu hothe Ngai arotuma ukiumagara ucemanie na andu aria matangituma wirire gukira wira-ini waku Ngai arotuma gukia andu aria manyitanagira ti andu aria mokaga guthukia biacara tondu kuri na andu mokaga magatuika tariu hindi
hende twarimite mboga na ndiramenya nete gwathie ndaririkana rugano ru by the way hende ria mandiko makiuga atiriri Ngai agukumire imemenyi akunuhira kwehererie ndahi akwehererie tutambi na turohi tunyamu turia tuothe tukaguthukangia indo ciaku by the way ni kuri andu ndahi na ni kuri andu akiunu ona kaba igunyuirite mboga gukira mundu hende twaire mugunda twina baba na mami mugunda twakomborete kang'ima tukiuhanda mboga na ria iturigite kira Ngai agiteithia tucigikora na igithakara muno cigithakara wega nginya ndu tuonire atiriri haiai uguo na mboga hende yo ri igikorwo ina goro mboga imwe yendagio 70 uguo ithuĩ nĩ twekeire mathabu mboga ĩyo tondu na yarĩ na demand nĩ twaregaga kwendia tuonaga ikinyie 80 yagoragwo 70 no rĩu he undu mũrĩmi agathaga nigetha yambambatĩre mbei ukauga reke ikare hau mboga yakwa reke mboga yo ikare hau mboga yo reke ikare hau yambe ikinya 80 okorwo ndũragũra 80 ndũgoke gũkũ Ngai nĩ agĩteithirie tukiona mũgũri wa 80 na tũgĩkĩra na tũrokanĩre mũgũnda rũciinĩ no rĩu rĩ ndĩragukuonia nĩ kũrĩ andũ akĩũnũhu ndiĩ kana nĩ mũici ndiĩ kana nĩ mũndũ wa kĩũnũhu ndiĩ iguĩrĩire nĩ tũrendie mboga tondũ mboga yo mama tũngĩamĩendirie ĩka yothe no kinya tũngĩagũrire kamũcogi no kinya tũngĩagũrire gaburoti tondũ yaconete ũguo na nĩ kũhata kanini na kanene mboga hĩndĩ ĩyo mũrĩmi nĩ etĩaga nayo tondu ni undu uria yari na demand ndungiokire ate mundu uria uroka kugura acagure ni nginya kau kanini ugure 80 na gutiari no ndungi riu tugikirara twibangite rucio ni tukendia mboga tugibanga rucio ni gutonga baba agitwira riu rucio mwathani witu ni aturirikanite nakio kionuhu kia mundu rumere he mundu rume wahetukire gwite mugunda na banga gwiciria ni imagine gore athiaga tondu ni urona mundu aratembe akihuaga tumiruri athia agiciekaga o agatema twakorire mbembe ithekete mboga ciothe ithekete ciatoretwo mere o mboga yaunanĩtio mere na hatirĩ mboga atigĩrĩire ngwĩciria guokire arũme ta atano matiakuire mboga ona ĩmwe mokaga magacianyũrania meri ũguo ha makenyũrania wengĩ ha makenyũrania wengĩ tũkĩte na kĩrori na gĩgacokio ribathi na ithuĩ tũkauma na ngonia cia kwambatia mboga cibokerwo hau nĩho ndonire baba agwĩte rĩa mbere kũringĩka hau nĩho ndonire baba amba kũringa thĩ rĩa mbere akĩringĩka nete mboga no rĩu mũndũ amĩonaga mwena wa thĩiniĩ kĩhwaiti ĩmeũkanĩte ũguo ĩtembanĩtie iromo baba akĩgwa kiuga okĩrire ambĩtie kuga mwathani wa Jacob nĩkĩ baba nĩkĩ nĩ gĩcunjĩ itarutaga ni mihothi na niguo ndurutire mihothi ya kwendera toine nĩ ndĩranengerete njoki wa nyina wa mũgo ciringi 30 cia kĩgeranio baba ithe ndwatwĩrire tweka maũndũ macio mothe nĩ ũgatũhingũrĩra cindirica cia na igũrũ baba nĩkĩ itekaga nĩ gĩcunjĩ baba ndũkĩndehere mũgũri wa ng'ombe mũgũri wa mboga ici cikĩrĩo nĩ ng'ombe handũ ibuthe twamĩendirie 2 bob each mboga yuma ya ciringi 80 nitwarengeire mũgũri ukarori nĩ gagĩthire na nĩtwarĩte deposit by the way nĩgetha mwendia wa mboga nĩgetha mwendia wa mboga oke akue mboga arĩa ambaga kũrĩha nuthu rĩu twarĩ na mbia icio mũhuko rĩu baba agĩciruta agĩcokerie mwene rĩ eraga mwene rori tũmatwarĩre ihana ũguo mere nĩ ngere omere menderio ciĩ ngere nĩ kũrĩ andũ akĩũnũhu acio nĩo ndakũhoera we mũthikĩrĩria ndũgacamanie nao wĩra-inĩ kwĩna mũndũ ũkaga tu wĩra-inĩ waku agũthigithe nĩ kũrĩ andũ a indo niĩ tani hĩndĩ ndakoragwo ndeveria indo
niä ndä ndakorwo ndä theria indo ndathiaga kå mbagaini nginya nguona ndirä ona ciringi ndathiaga handå hothe ndakorwo we å rendia jaketi ngame mbagaini ngatigä ra ndagweta thogora we å tangĩendia ngathiĩ hau hangĩ Ngai agakwehereria andũ tacio tondũ nĩ hingũrire hena rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ rũrĩa tũrahũrĩte ira Ngai aroingĩrĩra mawĩra manyu tondũ nĩ ũgũrire rĩ onake areke wendie onawe wendie na andũ arĩa marĩmĩte rĩ amahe kĩmera amehereria andũ acio mokaga gũthũkangia acio mararagia ng'ombe gwa kwene atĩ tondũ mbembe nĩ yarura agoka akamĩthũkĩria harĩa rũgiri rũrĩa akahingũrĩra ng'ombe ciake ikaingĩra igakũrĩra mbembe o hĩndĩ ĩno ciaruta mĩcau na andũ amehemehe arĩa mokaga kũingĩrĩra mĩciĩ ene Ngai amaingate mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩa kũrĩ na andũ mokaga kwĩra mũndũ atĩ ndona mũthuri waku na gũkũ Kangemi nĩ ndĩrakuona sana mũndũ gwĩtwo Queen Lava Ngai witũ akũrathime sana na wĩigue wĩ handũ harĩa hagĩrĩire mũndũ gwĩtwo Queen Esther all the way from USA na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Nina atamena kuona sana mũrata ũngĩ witũ gwĩtwo Kinyua Gaciro nĩ ndĩrakuona God bless you so much good morning Kamode twĩ hamwe mĩtambo-inĩ ũcio nĩ cũcũ wa hoteri Kware nĩ Maina Msafi wa Elementator geithĩka sana ati mimi ni wazimu kimpango ndiye nĩ Ngai ohete maũndũ maya mothe reke inde mwire niĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩrĩ onaga thĩinĩ wakwa kanyenda ndamwĩra niĩ ndanatuĩka nginya wĩita wa kĩrabu Ngai witũ arĩ o muoyo mwathani agocwo Jensam God bless you so much niĩ by the way nĩ ndatuĩka nginya mwendia wĩita kĩrabu no ndũ cio ndĩraũririkanire mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire nĩ kũrĩ ndĩrathomire rũgano rwa andũ arĩa makoretwo magĩtwarwo na gũkũ Russia magatuĩka thigari magathiĩ kũrũa mbara na matiguo marabangĩte ona niĩ nĩ ndĩreterwo wĩra by the way na niĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndarĩ na hanga ya wĩra na ũrĩa ndabatarĩte gũka Nairobi ngĩtĩrwo wĩra ũguo ndiambire kũria wĩra nĩ ũrĩkũ na ndarĩ mũhonoku yapa gũka wĩra ngĩnyitwo ganine kang'ethe mũrata wakwa na geithĩke kũrĩa mwena wa kũrĩa gũgwĩtwo kwa nyama na gũkũ kũrũnga gwĩtagwo atĩa kũ Kiseriani kang'ethe kĩnyitwo gani ngĩrara kĩnjĩra rũciũ nĩ ngakũrokia wĩra-inĩ na wĩra waku ũrĩhingũraga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ngiuga he nĩ Ngai ndĩũkĩraga thaa 5 ithaa rĩakinya rĩa gũtwarwo wĩra-inĩ niĩ ngĩkĩmwĩra ndwara wĩra-inĩ nĩgetha niĩ menyane na boss yakwa tũgĩthiĩ tũkĩingĩrio handũ harĩ kĩrabu ngĩrwo rĩu wĩra waku nĩ wa kũmakunũrĩra niĩ ngĩingĩra wĩra ndambaga kũhoya rĩu gĩtũmi gĩa kũbutwo nĩkĩo gĩkĩ mũthikĩrĩria niĩ ndathire rĩu nĩ ndambĩrĩrie kwarĩria andũ ndona nĩ wanyua mũno ngakwĩra njohi ndĩgũgĩkũraga rĩu nona ndirendia nĩ ndagarũrĩte mĩaga mĩingĩ kĩrabu kĩu nĩ ndahunjĩirie athuri aingĩ na magetiga kũnyua ndona nĩ wanyua wakĩria ngakwarĩria ngakwĩra Ngai ndũinũke ndona nĩ nyuire mũno ngakwĩra Ngai ndũtige kũnyua ĩngĩ na nĩ ndakũrehagĩra maĩ ũrĩ ũkwo wĩinũke ndahunjagĩria andũ ndahunjagĩria kũu kĩrabu ngamera rĩu nyua nĩki ndũtige na nyamũ ĩno nĩ gũkũraga mũthuri akĩona kĩrabu gĩake nĩ gĩtigire kũnyua biũ marathiĩ kĩu kĩngĩ na nĩ ndahinga mũrango tũkamba kũhoya na tũgeka praise and worship ya mũico ndarokire ngĩrwo rĩu wĩra waku rĩ hingũra kanitha mwanake gũkũ gũtirĩ wĩra waku gũkũ twendaga andũ arĩa meregete andũ arĩa mokaga gwĩkenera arĩa matendaga maica mangĩ maugaga maica no maya acio nĩo twenda ũguo nĩguo ndabutirwo wĩra ngĩcoka gĩcagi
riu Ngai arogituria kiria gitumaga kwende kiria gitumaga kuhere mehia ati ona we mwehia no aguturagia muoyo ungikira mathabu MC edition wa rugongo ona we wikira mathabu ma maundu maria we wikite muturira waku ana thutha ucokia maitho na thutha wona maundu maria ugereire no weyuria tithero atiri Ngai anduragia muoyo niki niki gitumaga Ngai na niguo thitangagwo kuri we na ndanjuragaga kari kiki gitumaga nyende niki gikendoraga tondu kuri mundu tithero wiroraga ukaroga tuge tukanio gethima mirero ukarigwo ni hari undu mwega thiini wakwa kweri ni hari undu muthaka thiini wa muturire wakwa ni kuri na kindu Ngai onaga kanduria muoyo no maundu macio mothe ri me thiini na mbere ya Mwathani na mau mothe ngwire ringi ri ni kuri na kindu kimwe kiria gitumire Ngai akwarahure na kiria gitumire akureke uroke ni kuri na muthenya ugakia ona andu moranagie mauga ati ndiretikio ni ng'ania mamake na metigire hinya wa gwitikia rero rutagwo roci kwareza rutagwo ihoya rero ni ihoya agete gya kukionene onyite goko na onomie reke ngari gereria gwaku Donyo nake kuruta murio wake mumwe niguo ndure no kiruta mwana wake ni undu waku gutiri ukihotana Ngai ni akiria uguo ndeithia nduria kiria gitumaga unyende reke nduria kiria gitumaga ukene ndeithia nduria kiria gitumaga unyende ndeithia nduria nyumire nikie ngoro nawe rwitagwo rwa Prince Kemari twambe tuthikiriria ruru rwitagwo ihoya ni rwa mundu gwitwo Shiro Harris Kwareza kuma kuria Priesthood Kamuteine kionene onyite goko ihoya ngwe thaithanirira mbere agete gya kukionene onyite goko na onomie reke ngari gereria gwaku ya
mbere ya giti gĩaku kĩonene. Onyite guoko na ũnũmie, reke ngarigĩrĩria gwaku. Ate yo ngwithaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ũnyite guoko we Mwathani na ũnũmie, ũreke ngarigĩrĩria gwaku. Nĩndĩrakuona mũno mũndũ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq, Baghdad. Geithĩka sana na kuona sana uko ndani sana. MC downtown, Ngai witũ akũrathime sana. Nĩndĩrakuona nawe Baba Jao atawena kuona sana. Olivia Kevas geithika muno na ndirona mundu gwitwa Olivia Kevas aliria ni bashona ndra kuona muthuri tikoigi waduo na ndra kuona sana na mundu gwitwa Recho ndakuona Recho ndakugeithia sana na mundu gwitwa Olivia ni bashona geithika sana. Baba Jao naenda kuona sana urajira uko ndani sana ya mitabo. God bless you. Teresia mamake Totoza na geithika sana. King Shanize geithika sana. Osio nakia Mwagida wasubukia nakia Rauga ni MCM tarajiwa geithika sana. God bless you so much. Wadora bakage na komserere nani step. Dr. Washira wa Motherhood geithika nawe mrafiki. Osio ni John Wawa Jerere kwina watu kuona sana. Joki muregero garo boro na okinyira wega masekari yokiesta ndio na ndra kuona. God bless you. Nikurekereria turarekereria ithaa riri na hena ndumiriri nguthoma haha ni tondu ya mundu urahurire muthenya wa ira. He mundu urahurire muthenya wa ira, morning by brother. Hena muciari urahurire mwena wa Naikuru. Cukuru itekugweta na nio ndirenda kumathikiririe wega. He cukuru we Naikuru ati ciana ni irihite school fees na thukuru we na bathi thukuru we na bathi na ciana nĩ igite nĩ irĩhĩte school fees no nĩ maraingatirwo kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ya bathi ĩno na bathi ĩno ndĩmakuaga ĩigĩtwo hau ikaraga hau nja bathi ĩno ikaraga hau nja na ndĩmakuaga no nĩ komboragwo na rĩrĩa marabatarania biũ gũthiĩ handũ rĩ nĩ moyagwo makaguthũkio magacokio no hĩndĩ ĩyo ndiĩ kana nĩ mĩtino ĩtangĩkĩonwo hĩndĩ ĩyo no bithi nĩ marĩkĩtie na nĩ maraingatirwo na etagwo to ino he maratathi metagwo te ma photocopy ya ndaitu rim paper ona rim paper nĩ maraingatirwo rim paper na matiraingatirwo rim paper marehe rim paper maretio bia thukuru nĩ ramenya ate thukuru nĩ kũmenya kũrĩa rim paper ikuma aciari mwana wa Naikuru ni maragire kacukuru yo kono murathikiriria rorai aciari tiga ikwenda kuburukaga kire kindu ginya rim paper na muciari ti kwageraga ti ati inyo ninyo muramiona ti ati inyo ninyo muramenya kuria ngiuma ati muciari riu ndari no ndungi angika ati gutiro nduru muciari angihota kwikira everything ni kwendia everything ni kire kindu ni kwendia everything ni kunengera muciari na mbeca mumenderie fi mumenderie uniform mumarihie insurance ya mwana nio marerihira na ngari yao ni yanyu haya makiria mothe mumenderi mumatume mumaigatire rim paper handu hawetie muciari rim paper uramwetia mbeca nigetha muguthe double agure kirio agure rim paper ya cukuru uguo ti wega ni kugiika turaji kona ithu tugicaria muciari ucio angigakinya hau ni mwana angigakinya ni kuhota kurihira mwana fithi angigakinya ni kurihira mwana fithi mama muciari ucio ni agiikite mama muciari ucio ni onete maundu maingi mama muciari ucio ni okona ni ararire no kona ni gathire na ko handu ucoke mwana ni ari hafithi handu reke athome no ambereria kumuingatira ate insurance na kwena nginya candidate mutikireke ciana citu ithome andu baba twegia tuwe na fithi twetungumania twegia tukomugima tukiriga goro cio ciana ikaroka na keskuru twacoka tuwe na mbeca icio twamurehera mugacaria kaundu kangira gutuingatira ciana ni tutirakirega maundu maria basically uniform tuingatirei na mutigatwenderie cukuru
haya kindu gigwitwa riri no korwo mugutwenderia cukuru tutirarega twenderia uri ndra ino menya uri heruo ati ngimenya thimu ino ati no aturanyenderia kia hinya no ndramenya ya andu iguthie kukora kumikora na thogora ucio nuthu oyo riu ri okorwo ni bithi murata okorwo ni uniform muratwenderia cukuru ri twenderie uniform uri ingithie na nie ndumithia o thogora ucio okorwo ni rim paper uratwenderia ri tie kunyenderia thogora uria itaguthie ndimikore bookshop ini angikorwo ti biacara wi nayo undu utungata wothe ri uria urenda kureha cukuru thiini ri tia kuhuthira ta biacara ya kunyarira aciari we mwarimu we utongoragia cukuru ya principal deputy principal management BOG tia igucaria mbeca na arimu na arutwo tia igucaria mbeca na ne murarehwo ni thirikari no kondo rehagwo ni thirikari rehagwo ni BOG na ciana ni marutaga mbeca ukarehwo ni board of management ya cukuru tia kunyarira aciari keisiana cithome na thayo otherwise ni thaithano cia rucini tombe twamukira mwaro na njira nguhi na ng'ang'a wa Njoroge haha tugicokereria tugukorwo tukinyitana na mundu gwitwo Tajiri Mtoto nigetha tukorwo tukimenya uhoro wa bata wa gukona technical skills Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya turumo kenda Mirongo kenda na nyanya turumo kenda Inoro Oroshine Ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ahuri biacara kuria mwena wa Mombatha gicua-ini moigite mari na wagagu wa thogora wa maguta kuongerereka kurumirira bara ira irathie na mbere gatagati-ini ga bururi wa Iran, Israeli na Amerika ni uhoro moigite gucungireria wongerereku wa thogora wa indo cia kimuthingi na kurituhia ngarama ya muturire. Edi Mobunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akoretwo akiuga bara iyo ndikuhutia thogora wa maguta kuona thogora wamo ni ucokete thi thoko-ini ya kimabũrũri. Mwandĩki witũ Francis Mwandini aratarĩria. Ahũri biacara ya makĩria taũni-inĩ ya Mombatha moigĩte bara gatagatĩ ga bũrũri wa Iran, Israel na Amerika yaya kũmahutia na njĩra nene angĩkorwo bei ya maguta ni kuongerereka. Tunasafiri sana, kwa hivyo mafuta ikipanda bei usafiri itakuwa ngumu, unga itapanda. Kusema kweli, hata ukiniangalia ninakaa mtu anapenda chakula na chakula itapanda bei. Mimi naogopa sana kukonda. Kwa hivyo hiyo mambo ikienda hivyo alafu sasa chakula ianze kutusumbua, hii mambo itakuwa ngumu sana. Kuna wasiwasi kwa sababu pia nina jamii na watoto wanaenda shule kila siku, tunatumia magari kila siku. Marathi na mbere na kuria a Kenya aria mari mabũrũri-inĩ maya magĩeno kirĩrĩria makiuga kuria ni kuraya na muciĩ. Tumejipata katika njia panda kwamba tunapigwa vita ambayo sio zetu, alafu kiangalia pale si tuseme kama kwa mfano mahali unaweza enda na bodaboda. Kwa hivyo mimi siwezi sema kwamba Wakenya wako safe, na waombea Mungu mahali wako isiwapate na hizi vita, kama zitaisha leo ama kesho wajipate wako salama. Mathiĩte na mbere na kuga aria mahutĩtio na njĩra nene nĩ bara ĩno ni mũingĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Na kuna zaidi ya ndege nimeona karibu ndege 3,400 hazitui katika zile nchi zote za Middle East. Kwa hiyo wale Wakenya kwa kule watulie sehemu ambayo ni salama. Nimewaona kwa mtandao watu wanasema wanataka maombi. Tena nimesikia hata maaterere huko. Nasikia mtu akisema ngai mwathani. Huyo ni mtu wa mlima kwetu ba. Mĩario ya ahũri biacara yũkĩte thikũ nini thutha wa mũmbunge wa Kiharu nĩwe Ndindi Nyoro kuga thirikari ya kwambatĩria thogora wa maguta na kĩgwatio kĩa bara ĩno. So before they tell us kizungu mingi, oh, oil prices up because of Iran, first of all tell Kenyans you added 7 shillings into fuel levy, which you have securitized illegally, and also the additional of VAT. Because we cannot continue when things are bad, we shoulder Kenyans with the load. But when things are good, like when the barrel of oil was around $54, Kenyans don't feel the advantage. You cannot have your cake and eat it. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa itũra rĩa Wanjohi nĩ rĩmwe rĩa marĩa marĩ ngumo mũno gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na itũra rĩkoragwo na ũhoreri wa rĩera ihehu, bũthi wa irio na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Na hĩndĩ ya wathani wa mbarĩ ya Nyakerũ, Wanjohi kwarĩ wĩikaro wa athũngũ arĩa mekuruhanagia na mĩhang'o ya ũrĩmi. Mwandĩki witũ Simon Nguri akĩmũrĩka kĩhumo kĩa rĩtwa Wanjohi.
Itora ria Wanjohi Kibĩbĩri rĩũĩkaine nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũtonga mũnene wa irio na rũgano rwarĩo ta ũikaro wa mathethera aingĩ a hĩndĩ ya mũkoroni kũrĩa mĩciĩ mĩingĩ ya mathethera acio ĩrĩa yũĩkaine ta Happy Valley Homes ĩrĩ nyarĩrĩ-inĩ cia irĩma cia Aberdares. Wanjohi gwetirwo Wanjohi nĩ gwatukire kũnyua njohi mũno, aciari, atumia, athuri kuma matuko ma tene na harĩa ndĩ thaa ici ingĩheana wũira. Na Wanjohi rĩrĩa tuokire twakorire athuri makĩmĩta Wanjohi gwĩtuĩka he mũthũngũ watũra gũkũ no wamĩtire Wanjohi. Na rĩu ningĩ nĩ kwanyuagwo njohi mũno nĩ athuri na atumia gĩkĩrĩria mũno gwĩtwo Wanjohi. Thutha wa ũmwe wa mathethera gĩkoroni nĩwe Geoffrey Buxton gũthamĩra Wanjohi kuma Girigiri mwaka-inĩ wa 1900, itũra rĩu nĩ rĩagĩire ngumo kumana na mĩago na ikeno iria ciakuruhanĩtio na ũnyui wa njohi na hau rĩtwa Wanjohi o ta rũĩ rwa Wanjohi rũrĩa rũkĩranĩirie taũni ya Wanjohi rĩkĩrũma nginyagia ũmũthĩ. Rũrũ rwĩ ha kĩanda rũgĩtwo Wanjohi o ta ũrĩa Wanjohi ĩtagwo, tũgĩkĩenderea na mũtũrĩre wa kũmenya Wanjohi ĩtagwo Wanjohi. Gũkũ kura nĩ mbura nĩ ĩkoragwo nyingĩ ta rĩu nĩrakĩona no kũraura. Gũkũ tũrĩmaga waru, tũkarĩma karati, nĩ kũrĩ mbembe na minji. Gũkũ yani indo nĩ ũrĩmi nĩ mwega korwo nĩ gwacungwo wega andũ no mateithĩke. Ona kũhana ũguo ngumo ya mĩago na ikeno gũkũ Wanjohi ndĩtũire ta tene kuona aikari nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi na njĩra nene. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, waru, mboga, minji na matunda arĩguo wĩkũranĩire mũno. Niĩ ndakorirwo gũgĩtwo Wanjohi, ndiũĩ gĩtũmi gĩa gwĩtwo Wanjohi, gwetirwo Wanjohi nĩkĩ. Athuri arĩa matwĩrire atĩ gũkũ gwetirwo Wanjohi nĩ ũndũ wa kũrugwo njohi, no nĩ gũthiĩte gũcenjetie na kaũndũ kahana fulani. No tũtimenyaga nĩkĩ tondũ wetwo Wanjohi kila mũtumia ũrĩa wothe ũnyuaga njohi na kinya ciana na andũ ciothe nyuaga njohi wa Wanjohi. Rĩu ona ũkariga kĩriga nĩkĩ gĩatũmire gwĩtwo ũguo. Ndiũĩ kana nĩ kũrogwo kana nĩ na gũkũ ngumo nĩ cenjetie tondũ nĩ gũkorwo rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrĩa anyitĩra atumia, mũndũ akaga mũthuri, nake mũndũ ũrĩa akerutĩra kawĩra ga kwĩrutĩra ũguo ũkagũra kagombe gaku wĩ mũtumia na ũkahota gũteithia twana twaku. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matema mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Rifari mwenyewe. Yes, ng'ang'a. He rũgano tweka haha ndikano wa rũkorera. Ruma rwa kũrĩa Mũmbatha. Kũndigwa andũ gwĩtuĩka atĩrĩrĩ. Nitaigua urukana we. Tebu. A moment of silence. Agani hatiga. Rĩu ndaigua andũ muga atĩrĩrĩ na andũ atĩrĩ ndasikia watu atĩrĩ. Ni story yo rĩu he mũthuri waria hau. He mũthuri waria mbere ũcio kugaga atĩrĩrĩ ũhoro wa atĩrĩrĩ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mbara ĩrĩa ĩkũrĩa ya Iran. Ya na Israeli na America. Rĩu gũtũĩka maguta nĩ megũkĩongerereka tondũ nĩkuo magĩkiumaga. Rĩu he mũthuri kwarĩtie na Francis Mandi hau atũkenia mũno. Oiga atĩrĩrĩ nĩaretigĩra mũno maguta mathi kuongererwo thogora, irio cigĩe goro, ahĩnje. Ona nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩramakia ta kĩu. Arĩa makĩrwo kũhĩnja kũhota. Ona haritũ mũndũ akĩhota rĩ. Arera Mandi atĩrĩrĩ nũũ ũrĩa ndĩ mũtungu. Ũtaimagini irio cigĩte goro. Ũhĩnjĩte nĩ ũndũ wa irio kũgĩa goro wa mbara ya thũngũ. Ũndũ ũcio nĩ wamũrakaria mũno. Nĩarauga mbara ĩyo ona ĩngĩagwo ũndũ wothe tũrampona ngĩaga gĩtũmi kĩngĩ gĩothe gĩa kũnina mbara. Amenire tu nĩ ũndũ ũcio rĩ ũcio atige ũrĩa andũ mokaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩtigĩrĩte mũno. Ciatigĩrĩte kũhĩnja. Ũcio rwa ngũrĩa gwĩtigĩrĩte mũndũ ngũrĩa atĩ we wĩtigĩrĩte kĩ mũno. Mũndũ ũgaga niĩ njĩtigĩrĩte thĩna. Thĩna. Ucio atĩ angĩigua thĩna nĩ aiguaga ngoro yake yahinyĩrĩrĩka mũno. Rĩu nake ũyũ rĩ arauga thĩ Trump akinyĩrie ũhoro ũcio mena Netanyahu matige kũrũa mbara ĩyo kwĩna ti hamenaine kwĩna ũngĩ rĩu kwĩna mũriũ nĩ mũriũ rĩu yake ndĩroria atĩrĩrĩ merwo macokanĩrĩre barĩ atatũ bamenye ũrĩa mbara ĩyo gũthira na nginya mũthuri ũkũhĩnja andũ takĩra kũhĩnja ndĩroria atĩrĩrĩ mũrũ wake ndekũragwo nake. Trump araugire atĩrĩrĩ aca in fact arandĩkire atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ njikaraga ngĩrũmagĩrĩra nyamũ ciake gũkũ aramwĩrire atĩrĩrĩ
kana ena nĩ arerire gũcemania na baba wao kũrĩa kĩrĩa marĩa nĩ gakima kũrĩa rũgongo kũrĩa Sayuni tondũ araugire we ndaramwenda araugire ndaramwenda ndarenda ũcio ndarenda ũcio tondũ augire kiuga atĩrĩrĩ nĩ abatiĩ kũrio akuruhanio nĩ abatiĩ kũrio atĩrĩrĩ nũ gũkorwo akĩoerera ũtongoria ũcio gĩturwa kĩu rĩu nĩ wamenya nĩ kũritũ mũno tondũ tũtiramenya atĩrĩrĩ kana onake rĩ nĩ egũgĩka oro ũguo Trump aragĩkire ithe na kũratuĩka atĩrĩrĩ ona gũtuĩka no ndeto icio no gũgĩciethetha Irani rĩ nĩ ĩrakoretwo yahũra ũmwe wa mĩciĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Netanyahu kũrĩa Isiraeli marekĩtie Kamisael na no kũratuĩka atĩ Isiraeli ndĩronire rĩrĩ Isiraeli rĩ nĩ mareheria kamera ona ndakongeona ka video haha nĩ mareheria kamera icio thigari irathi kĩheragia kamera cia CCTV iria cibarabara rĩ iria ciroya ũgũtikana he nduthũkio ĩikĩtio ĩrona nĩ mũtumia hau barabara aragurario kũgũrũ ndaragurario nĩ mareheria kamera icio ndwakwerese evidence nyamũ gĩkĩ kĩa manyitagĩra nduthũkio kũrĩa igũrũ rĩ nĩ kĩagire hinya kũratuĩka rĩu Netanyahu ndoĩkaine kũrĩa arĩ no kũrĩkia kĩrĩo marima no gũtikio no ngĩmwero umĩrĩte handũ angĩ ndonire mũtumia hĩndĩ ya kũramenya kwĩna nduthũki iroka rĩ kwĩna thigari gathi kĩgambagia ndonire kũndũ maraingĩra na gũkũ rungu mũtumia harĩa nja ngui yake rĩu thigari gambia tieti wawa kĩgui German Shepherd kuma tikiuga German nĩ Israeli Shepherd Rugano nĩ waku ituka German na tutikire Israeli Shepherd nĩ Vilabere maigua hui rĩ nginya Shepherd ũcio nĩ moraga maore ihenya makora rungu mathiruka ciao nĩ mathiaga rungu mathiaga rĩrĩa thondeketwo na gũkũ rungu makaikara nako iguo maikaraga ndĩroria atĩ kira rĩũria rĩu maithuĩrĩ kũgitikana tũkora tũgitagĩra atĩ nyũmba yothe ũraka ĩgakorwo nginya na kũndũ gũkũ rungu mũngĩikara rĩ tũngĩrara mĩkora wona ithuĩ kũngĩgĩa kabara ũguo kidogo ithuĩ ũguo Kamisero kamwe raikio tumenyagĩrĩra ona magui marĩa tũkoragwo namo kũu gũtikoragwo bandire na hata kwĩ bũrũri ũngĩ wĩ mategi maya maitũ gũtirĩ ndiĩ karĩa mũrakĩonete meri cia Uganda ndĩracionete meharĩirie mũno ciagwetanĩra ĩni meharĩirie mũno nĩ metereire mbara ĩngĩtuka atĩ makegita ciana mbũti ici cia mena mbũti kari mũno tona warako sasa nĩ tuba wa mathako namba rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩguthũka wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia rĩega rĩkondo mana gũgĩtungũra iharo-inĩ mwanya na karibu. Timu ya Kenya ya mbeũ njĩthĩ ya mũthako wa golf nĩ ĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira kwambĩrĩria meharĩria nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa cia rika rĩu iria igakorwo kĩharo-inĩ kĩa mũthako wa golf kĩa Wita gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuma mweri 23 nginya mweri 26 mweri ũyũ. Timu ĩyo ĩna anake ana arĩa nĩ Junaid Maji, Seni Soni, Yuvraj Rajaput othe kuma kĩrabu-inĩ gĩa Sigona na Mwathi Gĩcerũ wa kĩrabu kĩa Royal Nairobi Club. Mwena wa airĩtu Kenya ĩgakorwo na ihinda rĩa kũrirũkĩrio Federal nĩ Berida Wanjiru wa Vetlab, Kanana Mũthomi wa Wita na Bianca Gesho wa Mũthaiga arĩa magacemania na athaki angĩ kuma thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa arĩa megũkorwo magĩũka kuma mabũrũri 14. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria timu ĩyo, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako Elijah Mwangi augĩte kuharĩria mathako macio nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria iheo gũkũ bũrũri-inĩ. The AHITC is more than a tournament. Since its inception in the year 2008, it has served as a launching pad for numerous African professional golfers who have achieved success at the collegiate professional levels internationally.
kahindire kau mutongoria wa kiama kia muthako wa golf guku bururi-ini Philip Ochora haugite ni marageria muno gutigirira ati muthako uyu wa golf ni waingira na wahunja muno mathukuru-ini mothe ta mithako iri ingi. We have challenges, and because of the help that we get from the government, we are able to confidently deliver this sport called golf. And as you heard the other day when the president gave a directive that we make sure that we have golf in the curriculum, our boss here has reminded us of that requirement. Nayo timu ya India ya muthako wa ngiria niguo etagwo ya cricket ĩrĩa inukirie $14 milioni ĩrĩa ciringi bilioni 1 na milioni 800 thutha wa kũhota gĩkombe gĩa thĩ yothe gĩa T20 kwa ihinda rĩa gatatũ. Timu ĩyo ĩraheire New Zealand ngima ya ngiria na kũmahũmia na mĩteng'ero 96 thĩinĩ wa final kĩharo-inĩ kĩa Ahmedabad na gũtuĩka timu ya mbere kũhutia gĩkombe kĩu marĩ kwao mũciĩ. Timu ĩno ya kerĩ ya New Zealand ĩragĩrĩra mweke tu wa gũkorwo ĩkĩinũkia ciringi milioni 128 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũdiaro-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo Fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mtumba wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ũrĩwona mũndũ ũrageria kũgemia kana kanini na indo cia andũ agima, ũcio akoragwo ahĩtĩtie njĩra. Ngothi na ciĩga nyingĩ cia ciana itiendaga indo hash ta iria ithuĩ andũ agima rĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩhũthĩra. Ituĩkaga hash kũringana na kemiko ĩrĩa ĩhũthĩkĩte na mũigana wayo. Koguo angĩkorwo no kwĩgemia ũrenda kwĩgemia no ũgemie mwana waku, rora kana hena indo cia mĩaka yake. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Muremi, huthira Agvanta 500SC kugitira kahua gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ironekana Grovet ni gukuhĩrĩirie. Huthira mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi origi, sembe nutrition fit. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Ohomena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Ohomena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matube matuo. Makeria mena tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira bebe shimerete neshinagalia leo. Ohomena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tushemanio hwaini tugishoashua. Neweu tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mũthenya nogakĩa Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga.
ikota ninge ciahota uitike kujambia nĩ ndĩremetwo mũndũ wa kanua gĩkũyũ igire ndarĩ gwake kwega ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtirĩ rĩtakũria mwana wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ igire gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa Mesara ngiri nyingĩ na magakerwo nĩ mũndũ waka mũcara kaigoto ciringi yakwa na merĩruo ta nderu cia inyoro no karimũ-inĩ kenyũ na kenyũ cioya na geranda niĩ ingĩkwĩra ũbute wĩra kũu wandĩkĩtwo ũke tũinage hihi no gũtere mũnyaka waku gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũru wĩra nĩ wĩra tiga nĩ andũ athĩ matarĩ hĩndĩ magakĩiganĩra wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ aigire gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa Ere konyana tena duru jigereire ciate tonyenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe hinya tocio mathikĩrĩria mĩario yakĩrĩte ũrĩ wĩra-inĩ ũgũikio riko na wetha wa gũkũruta ũmwage wonete igana makuithĩtio ndigiri nĩ arĩa angĩ magĩethotoka na gũtoka nĩ matigari mata wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ aigire gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa wĩra nĩ wĩra atĩ ona wa karamu na wa icembe ũngĩrwo mũthĩ ũtige wĩra ũrĩa ũrutaga atĩ ũthiĩ mũinage ũngĩrwo mũthĩ ũtige wĩra ũcio ũrokaga atĩ ũrutage wĩra wa kũina kana ũrutage wĩra wa MC atĩ tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ arutaga maya ũndũ ũngĩhota kũu ũrĩ nĩkuo Ngai angĩkũrathimĩra kũu ũrĩ nĩkuo Ngai angĩgũtheremeria wĩra nĩ wĩra ndũkanetegerwo gũtirĩ ciringi ona ĩmwe mũhĩndĩ exhaust onake wake no wĩra anjĩraga we angĩkora handũ siwage ĩrikĩte kidogo mũhĩndĩ exhauster auga aiguaga tarĩ perfume atĩ aiguaga tarĩ perfume angĩhĩtũkĩra handũ kĩoro kĩrikĩte ona marori macio metagwo hanesaka omoĩ kiu kire kĩndũ nĩ hane andũ acio ti-itherũ by the way nĩ andũ ũhete gĩtĩo mũno na andũ aya manbrokaga cioro cia broko tekĩao kanĩrĩkĩra brokete marori mau metagwo hanesaka na ndĩrona gũkorwo he mawĩra ahete gĩtĩo one nĩ andũ acio makuaga makoragwo magĩkua hane saka marori mau hane saka nĩ mangenagia biũ acio nĩ wĩra ũmwe hete gĩtĩo na wakwa ni block sewage na hena wĩra ũngĩ hete gĩtĩo mũno
oyo andu amakuaga takataka nona andu amakuaga takataka na kirori ati ona we gya kuhetoka nginya karia wahetokera kirori ni kiuma yao ona na mundu ucio hau iguru na gakeki gake akomeire giko kiu wira ucio wira ni wira wa Hane Saka acio ni andu aria mathia na kirori gikunike wega magoka gwaku hindi ria waria wega waihuria ta magoka gukuira Hane yaku na andu aya angi sewage ya maku man blocker gacioro aya moka gukwandi blocker sewer line acio no ni ndimahete gitio muno andu angi hete gitio muno ni andu amakuaga wira marutaga wira wa gukua takataka aya moka gutunganiri indo dustbin ni citu kuria maburoti ukora mundu ucio wega biu na gikeki giake aikarire ngonia ihurite takataka andu ucio wira ni wira gutire ciringi coretwo wira uria urutaga bata ni mbeca ingira muko muthikiriria na ndukanetigire by the way gicagi tuikaine turutaga mawira mathaka muno guku Nairobi by the way ne gicagi tuikaine turutaga mawira ma bata muno tondu tuinuka turi atheru no na nikio andu ingi na matienda andu amoke guku Nairobi matingienda nginya mucere tondu muigua wa mundu wa Nairobi mugeciria wira wa guku no tai na iratu cia rangi na gathuti kega no ndirenda gukwira ati mawira maria turutaga guku we gicagi na ndukimenda we na ngithaka rwimbo ru ndirenda gukwira muthe turaririria uhoro wa wira mundu wa kanwa gikuyu igire ndari gwake kwega etare nahu egunago ni ikoro ria njira-ini ndingega kugea ati tondu wira wakwa ni muru ujite cura kana ujite ritwa ringi riuru ritwa ni mbukio ningi gutigirita kuria mwana wira ni wira ijembe na wa karamu ni wira naguo ni wira gikuyu igire gutire muno tainya ruthia mundu wito Reija ndirakuona sana Shirwa Uhuru Market tatu na kuona sana Kingshani za Rajira Kodani sana kutoka pale Crystal Studios ata sirigi yakwa yeru taderu sheiniero na ni yakwa yeru taderu sheiniero die da mundu rathaka na sirigi yakwa nie nie ingekwira obute wira kuwa deketo okatoinage hino kutere munyaka waku gutire mwega na gutire moru wira ne wira tigani andathe matare Joseph Gathune ndirakuona sana mundu witwa Elijah PK Amsota we nakuona sana Esther Du nakuona sana mundu witwa Olivia Kefa sasa salimike sana Piuzi Joro wage turo nawe salimika sana hata rogwa wera ne wera urutaga wera uri kwa muthikiriria 22989 gaitheka sana mundu gwitwa Rachel Jega from Iraq Baghdad Lidia Nibashaku mwana wazima man gaitheka sana Kario Kimosovu wa Gathambe salimika sana Atwe hamwe hadi tamati patron gaithia patron wa mashabiki Dr. Murithi wa Kang'ara usieta kwa MCM tarajiwa Subukia mana dawe Mandawo sene mugo wa Kajoro na ni wa Joki wa Subukia gaithika sana Michael Jogu wake Virigua tawe na kuona sana Esta Karajawaro irogo wa Kairo nawe gaithika sana ni twambiriria ithaa ria kere nyambe ngwire twina mundu gwitwo tajiri mtoto atwire kana nima ni tajiri kana okamaguru tutanathie kunyambe nguguthukie kuregwa Citizen Duka muthikiriria ngwire riu no witie indo thabuni na indo ingi irio ngikorwo gibatara kuma gwa Citizen Duka kuria urenderia indo ciothe cia magiki cia gikiro kia iguru na gwa thogora uria urabacira muhuko waku na ukonokia mbeca urabatara gwitia kire urabatara umuthe kugira Citizen Duka app kana ucere citizenduka.com kana uhure uthire thimu na WhatsApp number kivugo mugwanja imwe kivugo inyanya mugwanja 0710 487 487 Citizen Duka, it is your home of discounter.
ona wewe na mwako ngikorwo ni rabatara mabati we na mwako rathie na mbere na ni urarigwo kuria ungiruta mabati riu Hararam Citizen Duka ni marakwenderia mabati ma box profile glossy na corrugated glossy etia okiria ongenda igo ibati riria ongenda kugera WhatsApp number yo gukweta ugafere 0710 487 487 kana kwa duka kwa citizenduka.com ushagura vintage mabati. Citizen Duka is your home of discount. Joseph Gathune ndirakuona sana we urutaga wira we kumuthikiria 22989 kiuria giothe ngienda kuria mundu gwitoja Michael Jogu Michael Degwa aka Waruaru kuma Nyeri Town arajira guku no makua na boda Saimo kuwa moro arajira kodani sana Martina Heri wa Kirengero araga kodani sana thirerekano 100% araga demugeithaniria kwa Kirengero hamwe na maito wao wetagwo wa Grethi wa Kirengero. Good morning Kamonde geithiria ikari yothe ya githabai ucio ni muhunjia mwangi wa macembero gaka mitaboni na kia mundu ungi gwitwo King Shaniza raiga nake ahuraga mbica kuria Kangari anacio no wira ndugetekere mundu akuhuthiria wira waku na mundu ndakana kwire ati urutaga wira muthaka mucogi kumukira gutire ciringi yake angiokaguonia ati icoretwo haria arutaga wira ciothe icoretwo thirikari ya Kenya. Wira ni wira muthikiriria na ndukanerwo ni mundu ati kwena wira ati na kiwira wira ni wira gutire mundu ungioka gukwira ati wira ati anga wira anga wake ni muthaka gukira uri ungi ati wake ni muthaka ati wake niguo wigaga gukira waku na te tondu we uragia kahua guku Nairobi na nie nyumira wabici njuke ngunyarare na njambe nguhuthie ati tondu we wendagia smoke ati nguonagia ati we ri-ini uyu utarutaga wira wina kuri uri nie ndutaga wira muthaka gugukira ati tondu we urihagia kioro gia kanjo na nie ngoka gakuonagia ati we wikaraga hane saka-ini wira ucio ndu ni mawegete au urokaga muthikiriria ndukanareke mundu akunyarare ni undu wao ni wahonagia gwaku hau ni watumaga uria bithi hau ni watumaga ciana ciaku irie hau ni watumaga andu aku mahune hau ni watumaga we uture mundu ndakananyarare wira wa mundu ucio ngi we mwega kana we muru bata ti kuiyoraia bata ti andu urahura ngeta wira ni wira muthikiriria Samia Rajera nisaidie kusalimia watu wa Dama Mobile Spares katika kaisana ona aratakwa mekuria mwana waro imetoka Jomi Teka magaitheke sana majeni marajera ni mthima thikiriria ra and clear ni mundu waka musara kaigoto siriki yakwa na mereruo taderu senyoro no kalimo ine kanyo na kanyo sioya na gerata wira ni wira umuthi turoka kwaririria horo wa technical skills na tondu twina tajiri mtoto haha ndirenda tugeithie tucoke tuguthuke kuria kwa Gikuyu tugicokereria tukora na direct itu. How are you sir? Very fine. You're fine. Ni chonjo. Ni wakinya. Eni. Ni wanyitwo ni traffic. Nairobi ndiraga ni undu wa mafuriko no nyumite o Kamuru. Baile ndorete keria cia Kamuru. Ndamba ndo ya boti. Ajiga Joska. Kai Kamuru kwa arate amurane. Mundu acenjira to maita mana. Gambuti cia mbere cia kumira. Kwena riki na Ivasha ku. Kamuru. Riu kana boti. Ndoka na boti. Ndoka kuria ndirakiraritie kamutokaya. Aya mundu rathi na motokaya. Kaura atigaro wai. Athuri amatura bacio mena gwitetera kwa iguru muno. Mundu acererwo agua ni mbura. Aya na ni maretekirika. Tondu gukigera ku. Ndivirigete Kamuru. Ni kuo nyuma. Heru indonire ruihuririire ku na ngona nyumba cihurite mai. Thaici kukundu. Ne drainage kana andu aria marendia tumigunda na hau ni atia. Utiragereka. Na Wanjiko ni agiriire ahinyiririe mundu uria uramwenderia migunda. Akiendia trisi agathondeka ka drainage kanini.
mwendia mĩgũnda nĩ mĩega mũno ũkĩgũra ici nĩ demu we ndũngĩgũra mũgũnda na hau Kamuru na rĩu thĩna wa drainage nĩ wa mwendia wa mĩgũnda ĩkane wa thirikari nĩ othe onawe gũkĩrĩ mbeca iria wona hau ũngĩrora kũndũ kũrĩa kwendagio mĩgũnda wega rĩ kũrĩa yani estate serious marakũrĩkana mĩgũnda nĩkĩ marendia rĩ nĩmatũga ũyũ athondekaga hake ũyũ ũngĩ nake agatũranga ĩkeno agathondeka andũ acio othe mathiaga mathondekete drainage no rĩu nĩ atũrange mburoti ciothe ahuria kĩrĩa arahuria faster atigĩrĩre andũ ndemu geithia mũthikĩrĩria tombe tũguthũke kũrĩa gwa Gĩkũyũ tũcoke tũcokererie ni njĩtagwo tajiri mtoto mũndũ mwĩyetheri broker wa kila kĩndũ mũndũ we mbeca cikoragwo harĩa hena gĩko ate mbeca ikoragwo harĩa hena gĩko ĩyo nĩyo thiri mbeca ikoragwo harĩa hena gĩko no ngĩkenda kũmenya thaa ici ũrore andũ arĩa othe mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo M-Pesa andũ arĩa aingĩ mena mbeca M-Pesa thikũ ici tondũ float nĩ yathirire nĩ mũndũ ũrehura na serviette no mũndũ wakĩhura na gatangari ũiro na ngirithi akorwo bado na cash na mbeca cia brada citigarĩire kũu andũ aya mũhũthagia mbeca cia brada ũngĩona mbeca iroho na brada citigarĩire magaraji-inĩ ũiro-inĩ matereba-inĩ yani andũ arĩa yani tũhũthagia piũ kũu nĩkuo mbeca cia citigarĩire angĩ othe nĩ M-Pesa mũndũ mũtheru nĩ ka M-Pesa ũngĩkora mũndũ mũtheru mũno na mũhuko nĩ mũtheru andũ aingĩ atheru nginya mũhuko nĩ atheru ũtherete cua ndũrĩ kĩndũ ũguo thiri nĩ kũmenya atĩ mbeca we wĩthiri mbeca cionekaga kũrĩa kwĩna gĩko weciria andũ aya ũronaga ngirogoni magĩtubĩra katarĩ gũtubĩra magetha mbeca ciao acio nĩo mena mbia ngirogoni andũ acio yani wonaga mũndũ atĩ aihũire maũiro ai brother acio nĩo mena mbia andũ aya angĩ smart sana technical courses nĩ marĩire buku mũno makĩriganĩrwo no ithuĩ twarĩire mabuku no kana Nairobi ndiendaga kũmenya ibuku rĩaku Nairobi no ingĩranie nayo rĩhana nĩ ũhũthĩre kĩrĩa wĩna kĩo kila mahali na ici nĩ gwĩtũma waririkana wena sijui anga public relations ĩyo ĩgakũinũkia mũndũ mwaru mũno agatũma tũthiĩ kũrĩa gwa Gĩkũyũ nĩ tũracokereria na tajiri mtoto nĩgetha twarie necessity kana bata wa gũkorwo na technical course wĩra wa moko thengia ya gĩthomo rĩ we nĩ ũrĩ kothi yaku thengia ya gũkorwo nĩ wanyitire ĩrĩ tacege wa inoga rĩ thengia ya gũkorwo nĩ wanyitire no kĩgraduate rĩ nĩ ũrĩ kothi ĩngĩ nĩ harĩ na handũ hangĩ kothi gĩthomo gĩtangĩgũteithia no hũne au nĩo tũroka kũrora in the meantime tũambe tũingĩre kũrĩa gwa Gĩkũyũ ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin wa Ngari Mumbui wa Mbari ya Mbu Gĩkũyũ oi nĩ twaciranga mũthenya wa ira nĩ twarangia ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini ũrĩa tangĩagarwo nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini na wanjĩrwo na gagatatu no kendwo ni mbere ya gaka ona gakana no Gĩkũyũ ndarĩ arigwo nĩ mũtabanĩrio wa maũndũ gũtirĩ ndawa gũtarĩ ũndũ ũcio no akenirie mũndũ gwĩtwo Mbũgu wa Ndũgũga mũthuri wa Mwaki wĩ kũrĩa ihakĩro nĩguo mwena ũcio wa Kange andika nĩ kĩharo rĩu rĩ ndĩ haha na rĩ ũyũ aroiga atĩrĩrĩ nĩ akorerera akĩrwo ũhoro wa ngũri nĩ ũkũmĩmenya wega aroiga ngũri ĩno rĩ nĩ ndũ na mũthuri ndagaga ngũri igĩtwo museum ya Gĩkũyũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ aja tondũ ngũri rĩ ngũri rona nderu ici twĩnacio nĩyo yenjaga nderu atĩa no ti kwanja nĩ gũkũra yakũraga mũndũ ũcio nĩ ũkĩigua ruo mũno
ni waka maguta ma ng'ondu kana ma mbariki riu hakohe hororo koguo ihinda rĩrĩa ĩkwatithio handũ hau nĩ gũkũra ndĩru ciothe cigũkorwo ci hau atĩ ruo wakoragwo to no mũthĩ nĩ ndanona rũrĩrĩ gũkũ kwa Mijikenda no kabi matũrĩtie magĩkũra ngĩthiũrũrũkanga ũguo bũrũri ũguo ngũri ciarĩ kuo na nĩ ciakũraga no ngũri ekagwo gwecuragio haha ngingo na gĩtũmi ecirio ngingo nĩ tondũ athuri makũrarĩ matiarĩraga njuĩrĩ matiarĩraga nderu rĩu koguo yacuria ngingo rĩngĩ mũthuri nĩakinyaga nĩ gũkĩmĩetha aikara thĩ nĩgetha akĩũria ngũri yakwa ĩthire kũ na aramĩetha ĩrĩ wa gĩthũri nĩkĩo kũrĩ thimũ ĩragwo ũretha ngũri na ĩrĩ ngoro tondũ ngoro nĩ kwĩrĩ wa gĩthũri rĩu ngũri nĩ kagera gathondekagwo na mũhiano wako nĩũndũ wa gũkũra nderu oneho ũguo mũndũ wenda kwenda na nderu nyingĩ acha andũ matiarĩraga nderu ta rĩu tondũ rĩu no agĩkũrire kamwe ndũĩ nĩ gwĩthathaya ona ũmũthĩ andũ magĩikaraga thĩ na macini akanate kwenda gũtheria kĩreru tiganĩ rĩu rĩ andũ tene matiarĩraga njuĩrĩ na nderu makiria makĩrĩtima mĩaka maturanguru na matathi rĩingĩ makoragwo nao nyakinyua nao no menjagwo turu andũ makinyia mĩaka ĩyo matiakoragwo na njuĩrĩ ũndũ yonekaga ta ithaga yarĩ ũrirũ nĩkĩonaga andũ a mĩaka kĩambi kĩo andũ anake aya nini ka matimũ nĩmathondeka mohaga mũndĩga ũkabiũnaga ũkĩoha mũndĩga tondũ wonekaga tarĩ ũnini ka tarĩ ũmang'a wa mũthemba gũtiarĩ ũhoro wa mũndũ akinya mĩaka 80 arĩ na mũndĩga kaingĩ wakoragwo ũkĩregeraga haha kĩambi kĩa ũgotho rĩ no wakoragwo na mũndĩga kuma matathi rĩ kaũndũ kangĩ ikarĩte rĩu menda gũkorwo marĩ atheru kĩongo na marĩ atheru gũkũ kĩrĩru gũkũ ũthiũ na mũtugo ũcio nĩ mũtugo twagĩkora agũri menjagwo turu gĩthemba kĩu tondũ matiakorwo makĩenda njuĩrĩ nĩitekũmenya kana mona ta gĩko kana kĩna nĩkĩo iguaga marĩtwa mageni gĩkũinĩ ta gĩteru kana gĩcuĩrĩ na gwitũ nĩ kũrĩ gĩcuĩrĩ ona gĩteru kĩa Nairobi na gwĩ gĩteru ndanaigua kangĩma tondũ ũroneka ũtarĩ ũrĩ ũmwe thĩinĩ wa andũ igana unique wa mwanya tondũ wĩna materu ona ũmũthĩ ũyũ rĩ tondũ andũ matigĩciendete rĩ ũkĩrĩ andũ ũngĩthiĩ wone ciana ciona karĩ mũthige kana nyau tondũ no marigwo nĩ njuĩrĩ irĩkũ ici mũndũ ena njuĩrĩ kanua nĩki nĩguo tondũ gatimenyete na ithĩo kana gukage ũũ nĩ wonekaga wĩ mũndũ wĩ cira-inĩ kana wĩ mũndũ wa mũthemba ũngĩ mũndũ wĩkindĩrĩte naguo nĩguo tondũ njuĩrĩ andũ aingĩ matimiendete na niĩ ndĩ marakaragio nĩ kĩ na nderu tondũ mbĩa ndĩkĩrĩ kũndũ ĩkĩnegenagio nĩ mũndũ kana thenge na andũ arĩa makĩrĩa tene iguaga makĩrĩ onacio na rĩu tondũ tarĩu Ngai rĩ enjagwo nũ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamũcabuno kĩroroma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ mũrĩmi wa kahũa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ amu mbura yarĩkia kura naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible
responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa nini, kesho ni wewe. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura rero hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mafati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa mere tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turira thimu umuthi kugerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Matatuini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Zambia wera ria ndutaga ndamenya ingiaga kuruta wira ciana ni ikuhota ninge ciahota uitike kujambia ni ndiremetwo mundu wa kanua gikuyu igire ndari gwake kwega yetare thau igunago ni igoro ria njira-ini ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtigĩrĩta kũria mwana wĩra nĩ wĩra icembe na wa karamu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ-igire gũtirĩ mũrĩa ũtainya rũthĩa wĩra nĩ wĩra na karamu nĩ wĩra atĩ gũtirĩ ona ũngĩnjĩtania na wĩra wakwa ona ũngĩnjĩta ndutaga wĩra mũcong'i ona ũngĩnjĩra ndutaga wĩra ũhana atĩa gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana bata nĩ ciringi ĩrĩa nyonaga wĩra-inĩ ũcio. Tajiri mtoto wewe tajiri aza kuringana na ũrĩa ũrauga rĩ nĩma wĩ gĩtonga ngwĩre kaũndũ kamwe kamũira andũ makwĩtĩte we amba wĩite tajiri wetererie ndona aciari magwĩtaga Joseph atĩ angoka makũra irima no nginya wambe wĩtĩkie wĩrathĩre rĩu niĩ thaa icio na ndingĩkorwo ndĩ mũthĩri andũ aingĩ manjĩtaga tajiri kĩũndũ kĩu nĩ gĩgoka nĩndĩreheire nona kwĩrathĩra ayatha rais no niĩ ndĩ mũtongu tondũ ndĩ mũtongu ngoro kĩndũ kĩa mbere reke ngwĩre Kamonde thaa ici toguo ona ngĩnegena mũno kuga ũhoro wa skills he kaũndũ kamwe menyete ithuĩ twathomire twahũthirie andũ arĩa marĩ na D minor tondũ we nĩ wathomire niĩ njĩkĩte mass comm and journalism JKUAT atĩ ndũ niĩ ati wĩkĩte kĩ mimi nimefanya NIBS nikaenda JKUAT ukafanya course gani mass communication and journalism gaiye tondũ we mũthomo mũthuri aya niĩ ndĩ ibuku kũrĩa arabu kai ũtakĩonire wĩra niĩ ndakĩrĩ ndarĩ ward admin Ruiru 2013 to 2017 kai niĩ nĩ ũreita kuwa ngoro korwo nĩ wetha ici ũngĩrĩ depression anga depression. What is depression? Depression nĩ kwĩyendera nĩ ũgacoka rivathi ũgetĩkĩra ũguo kũrĩ ukamenya ũgatiga kũririkana kũrĩa umĩte ũkarora kũrĩa ũthiĩte ũguo gĩthomo gĩtibatiĩ kũrimiti mũndũ kũgĩa na kothi ĩngĩ hau nĩho rĩu andũ mekaga tondũ one thing ta rĩu thaa ici ũngĩrora kila mũndũ ona no andũ arĩa aingĩ mahĩtagia ti mwana ũhĩtagia nĩ mũciari ũhĩtagĩria mwana ndĩrenda mwana wakwa atuĩke accountant aratuĩka accountant atarĩ na ubia na yeye mbeca thaa ici tũracomwana na thimũ thengi ũrakora accountant arĩa atatũ I want him to do PR kandi na handũ angĩandĩkwo mwana ũcio agathoma ena kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mũndũ reke athome kĩrĩa kĩ ngoro yake nginya o DJ ũcio no ũrĩa DJ mararĩha mena mbia nĩ ũrarĩha piũ reke mũndũ arakora niĩ nyenda gũtwarithia matinga no ũrĩa ũrenda kũmũhe procurement
operators mena bia ta kindu kingi no ngehaio ta gwirago korora social life na social life mundu arora na maundu matatu urore mundu uri ikaraga akao ni kuhuthira mbeca urore mundu yani maundu-ini mao ciama urore mundu kindu ta uthoni kana mathiko mana kwa itura rianyu ungikaigwa operator akuite mutifataraga harambi mako manyitarite o enye metikirire ni failure ati marona mbia ni metikirire no mena mbia no na new society ni nyumo mo ni failures no nao mathire makita kamucamani mako mari oru muno no nywe sijui kaundu kanini aya no na andu aya thomu muno aya makoma aya gwetera mushara wa 8,000 mweri ngana mweri mundu ucio ndona kindu kingi nicio cikoragwo bank M-Pesa Landlord oyo ni akogonya mundu muthi 30 ithe no na jukari ndu jukari ni aragonya mundu 40 rushu 50 60 togwe na mbeca maracemani oguo ginya mugithi handu ona we uraruta fegi we accountant mundu ucio na statement njega ya fegi gukira na we fegi na we kuthi na we kuthi ni tondu ni arahota guthaka na society ni etikirire riu ni ndifiria ni ndi wai ni ndi wadi technical courses ni tairiku plumbing ona kothi omwiraga guti hindi mwaka ukarugama wakago gutura gwakago accounts ni iguthira na tikwaria na uru accounts itakuwa ina baki ni simu thiko ici mundu ni akomba nginya milioni 3 na thimu wakinya fegi utara wakinya fegi niguo thaici kindu kingi nginya thirita ndoni ta ujuzi uraturwo ni nda ukauga ukandika thimu-ini Google kana ugathie AI ukauga prescription ya kiri urenda ukero dawa ire ukugura andu acio othe me white collar jobs ni tikwaria uru madagitari macio ni makwambia gwithondeka kia merimu eno ithondekagire muci tondu one thing ni thaici ni ndingithie ni unjire ati ngure ciringi 1,000 unjire kuria ndi murwaru na ni nguria AI ni gukwira AI gukinjira kuria ndi murwaru no kindu tau nona ta let me tell you one thing he kindu gitagwo evolution ira turi gado magura ngari andu ni maaka muno gutire hende ngari tau kwa urire uguo iko agutinuka cuma ndu ni aguthire uguo ni rafatara welder ni rafatara mundu wa kuhura rangi ni rafatara pano bita ona tuthie acio othe me wira miaka yao yo tuthie mjengo-ini he makanika ngari tutiroekania na ngari yo ngari yo ya guthagi kingi ni undu wa mbura yambaririe na mundu wa itawa kawaya mundu wa guthondeka waya yarehe riu yarehe mundu wa rangi yarehe mundu wa kurunga yacoka yarehe mundu wa tuge riu na kikingi mundu wa insurance hau uguo yacoka yarehe mechanic na yareha mundu ungi uyagwo muno mundu etagwo breakdown akurehagia uria arenda tu uria arenda na akurehagia after gukinya aria ti ati mwaririe thi asa yani watu wamejituma andu meetikiria na andu a maguru agutuma maguru andu agutuma maguru ucio no mebece-ini uingire mwako wambiriria mwako food agikora nona food agikora disciplined abanagia na mwako iguru nginya thi ihiga floor tiles tuke plaster kindu tau gutiri andu mena mbeca na ni akohe kothi DGNV tika ndu utangihota go direct mwana waku ona kothi ino etagwo interior design interior design ta makani kothi atire ko nginya na D na I tondu interior design ti ate ko na iyo menyite no ko na D ko nureka interior wega ukira mundu wa bas kira tukora mundu wa D arandika andu ai ndu wa kwaria githungu tondu etoko ni kiramuremerera ni metaka mandika no kambuni-ini yake tondu ta interior design gutiri mundu thaici ugiaka flat flat nyingi cirako let's say na lack of a better example cirako nero ta Woria anajua vizuri hii kitu ili ichukue watu nataka ya Airbnbs ndenda nyumba eno iko na Airbnbs ndenda nyumba eno iko na ido fulani gwetau gweta interior designer interior designer okaka design na nyumba ngimo kaigwa rihia 3.5 million mundu ucio no wadi ni wadi andikite andu a B+ aramariha 70,000 each makamurutira wira yari okuria we no thimu no kuhingurirwo tondu wa thing ni ambia kiitikira nona were ya wathomaga ugiuka ati guka gukamwandika we bangire we oka gukora mundu wibangite ena mbia ciake mundu wibangite etikirire maisha atiamba agitikira kunoga tondu mundu andu aya mathomire muno mekaga atiriri you cannot tell an accountant umuthi ati angani akoma
atarite aririkanaga no mathoma nake wandikitwo amurire thimu mukwamure akamwenda mundu asa ne no kinyetume ida iwo muthi kiria handu fulani harambulokire magathi hau monaga rori makamifuata thutha mafokore o njira-ini yo mundu ucio akora mundu ramu trust kaundu-ini kau koigwo mundu ucio ni atuika kina ku na ukoraga andu ingi ta riu wira uyu wa operators ingi mambagia makanga mundu ucio athiaga akehokeka tondu mundu ucio ndari mamu wao kana baba wangitia bia meho yes no matire no hoti na kana me no hoti na brothers me no hoti no ni mamumenire to ni ageire iyi na ithuĩ tukorwo tukumitie githomo muno weri tondu turari uhoro wa technical courses ri wina cigana ye ndina technical course ya mbere technical course ona kona yo tha ici yoetwo ni andu othe tire ya ndereba ciari mana no tene ndereba nginya mathiko-ini mariaga mbere ya hunjia athiko ici nginya ngikia cabiri Digo yi ndereba ndangĩũticĩra nĩ akũinũka ndereba arĩ ya mbere ya mũhunjia ndereba ndwara hĩndĩ ya mathiko ndereba agĩtagwo ahũrwo mbica wiki tene no kothio bado ndere athira ngekuo andũ nĩ marathũkũma ni he ndereba cia ngari fulani bado thaa icio tangĩinya gũtarĩ he yani he ndereba thaa ici aratirera nĩ maingĩhire no he ndereba ta rĩu ngari teno itagwo ndai cio ti ndereba wa gũguka cio nĩ wĩra mwene ũrĩa tũgwĩka tondũ amerikia na nĩ ũguo gũtirĩ ũngĩ ĩyo no ĩigirwo aya kothi ĩyo nĩ ya mbere wĩ ndereba niĩ ndĩ ndereba ndĩ operator na macini nyingĩ ona ndĩ license macini nyingĩ niĩ ndĩrutĩire niĩ mwenyewe niĩ nĩ rĩrĩa ndareruta wĩra kwa Mũcaina tũgĩaka SGR niĩ ndĩrutĩte forklift ngĩruta rora tondũ ndĩ mũndũ mwega gũkwandĩka ta Mũcaina ona ũngĩgeterwo wĩra nĩ Mũcaina wa kũhata thiĩ wandĩkwo Mũcaina ndakũranaga ũyũ kana nĩ ũrĩa wa kũhata rũciũ akonaga kĩrori igũrũ rũciũ akona rora-inĩ atua nĩ kũhana mũko mũhana-inĩ ona ũrĩa tuonaga Caina mahana-inĩ ona monaga ũguo rĩu kũu mũndũ umana na kothi ciothe nĩ gũtirĩ kĩndũ ndingĩkora bara nĩ mũkũruta macini ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ nĩ ũkũoperate haya ndereba operator nĩkĩ kĩngĩ wanageria macio mangĩ marĩ tiga maũndũ macio mũhunjia ai ndĩhunjĩtie twageria wega mbeca no mũthĩ twari ũhoro wa technical course azabotiga tũci najiri natuĩka mũhunjia niĩ hunjĩtie andũ agaka ndũngĩũria andũ agwakairwo na mbamba ndoro na akona kanitha wetagwo Narrow Gate nĩkĩ Narrow Gate nĩkĩ we kanitha mbeca rĩu we wĩikarĩte ũtakĩ wĩra mũhũthũ ta ũcio andũ nĩo magakũria barĩ na mwĩto kana nĩ wĩra andũ magakũria mhubiri mbona simu haingii ukamera nilikuwa mahali akaja niliona uko kwa maombi kubwa niwe warĩke pastor ndarĩkĩtwo ndĩ pastor to nĩ kwandĩkwo ti mwĩto ito ndiarĩ kanitha niĩ ndarĩ mũkinyia wa kiugo warĩ na cirika ta igana niĩ ndendagĩria andũ guoya wameraga atĩa tahunjia aja mere ũrĩa no kũmerera kũndũ itarĩ ndathiĩ na kũu ona niĩ kwarĩ na andũ ta igana mũnene kanitha twĩ na kanitha nene mũno gwakairwo twĩ na kanitha yarĩ almost 80 people ti andũ anini hayaye tondũ 80 people mũno kwanza kanitha ũngĩhota no na biacara ya kanitha tutigane na story icio aca twĩre aca biacara ya kanitha ũngĩhota kũnyita atumia nĩ watonga maheaga mbia atumia kaĩ mendaga atĩa bata nĩ ũmenye nĩ ararire kĩama ũmũgwete mahoya-inĩ akagĩra ciothe akagĩra ciothe mbaca woni atĩa nĩ warathagĩra andũ na bado Mũcaina ũrutire kũrĩ atumia wenzake twaĩra nyina Njoki nĩ araheirwo kĩama menya ukihoya ukagwetha rĩtwa rĩake Mary akuria Ngai Mungu amekuonyesha waja na niĩ nĩngeretie maũndũ maingĩ mũno nĩ ndetĩkĩra angĩkorwo nĩ ũgeretie ũhunjia nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Kamonde thaa ici in the world we are today nonire kĩmwana kĩrendaga wĩra wa jeshi
Kenya ngima aletagwo Soja Mike. Soja Mike. Kenya ngima andu no kumwira push it. Kwaria manati na uru. Gutire mundu uteriragiria ira wa jeshi nginya nie. No tha ici nyonaga jeshi ingi ni na kawira kiria ndutaga twakwa. Oni ndire mwandike ni mundu tha ici. No jeshi acio na andu acio maparasta. Ndo cio ni agukomba. Tiko kindu. No mwana kio cio nona agithoma kuma ari 8. Ndari na focus ingi. Ndira jeshi. Kuma ria ndiramuguthire ndiramutwara kambuni ino ya body ya haria rwaiyita Jomitech. Mwana kio ni athokoma ngiri yake o muthenya. Akirite jeshi tigani haria atangimenya. Akirite kila mena kio kinene kumukira no mushinga. No mwana kio ni arahota kwiyethera ni akugia kothi ya kiuma na hau ya welding ri ona ngiuga ni athie jeshi icio ona nginya riria akaritaya ta makari akamehuthira ni ndekiri ogwo ngithii kundu gwitagwo Dadaab ndamenye technical course Dadaab kothiete nginya kumuthuri niko tiko au hii Kenya nimezunguka yote Dadaab ndathire Dadaab thajite technical course ni kitu muhimu ngithii ngari yako igithukira gatagate wa Garissa na Dadaab mundu andu aria othe mokire hau gari ne thokite nyamu ita main park na nie ndioi na main park no gucokania tu socket ko irungu wa rori andu aria mohetukire hau aria mwari ura twahutie kwaria nake githweri anjirire ngoja nikuitie mzee fulani agithia kimugira thabarita ya mathaa meri muthe waritaire tene akao CMC muthe agiuka aingĩria rungu wa ngari yake ithani ũguo akĩrĩa ngiri icio ithano na naigua na miaka 7 rĩu nĩ inũkire gĩcagi kothi yake bado no ararĩra no thaa ici wona wĩna kothi ici cia white collar job wainũka na wainũka nducokaga ona wĩ mũthigari ũgeagia kwĩra andũ mimi nilikuwa askari wewe saini raia no wĩ food wewe ni food mpaka kufa no ukire na no thondeke handũ no nginya na miaka igana nĩ aruturaga tondu iyo ni kothi wa ngeinire brabona tha ici ona ngiritaya wina miaka 8 kwa nyugicagi gwakwo nyumba no ukiurugamirire gikirwo mai no hote kwa block system tondu ni kindu kiho ndona ndereba nyingi ni cia miaka 98 igana na nginya mundu akwira steering ini tondu ni kothi at least uko nayo no white collar job kiritaya ni thita muthikiriria na macoka gicagi kufa dead thita tukomba kwamukira maya thita ni turacokereria na mundu gwitwo Tajiri Mtoto nigetha tuthie athie na mbere agitutaragiria atiriri we muciari wina hau wina mwana ri na mwana waku ni muthomu ri we nawe mundurume we mwana wa kairitu wathomire ri uturaga ringi wetagirira wira wa kwandikwo wira muthee wa guthia na thuti wira wa guthiaga wi mutheru hena undu ungi ubataire gwiciria kana hena undu ungithoma kumana na tabarira ya muthi nigetha rucio gokira uthio carie technical course ingikuihuriria ingikurehera mutu gwaku macio na mangi maingi ni turacokereria twamba twathie metha-ini ya moro na Ng'ang'a wa Njoroge ni tuguka nigetha tugutaririe nawe uthome nigetha umenye kiria ungimekera mwana waku wi muciari nawe kiria ungithoma we wi murutwo na kiria ungiguteithia matuko-ini maya turi otherwise onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona muroka irete inoro noyo era sinamohu nakae moge ne mutare inoro FM Inoro miaraho da thita cia miaraho go manyithie mamwe ma maria turi namo ndereti ya guthukira ma MCA kigina kia ukoria wa ward ciao no ithiete na mbere gutumura mawoni ngurani gatagati-ini ka muingi na mwena wa Ebulbul kuria Kajiado ya Rugongo Kabine aikari moigite mena wagagu mbeca icio cia ya kuhuthirwo ni atongoria acio kwiguna o hamwe na athiriti ao indi amwe ao moigite MCAs ni mekugia na wiyathi wa gutungatira muingi hatari kwihocia cianda-ini cia magavana President William Ruto niwe wiranĩire ati kumagia mweri-ini wa gatandatũ mwaka uyu MCAs ni meguthukirwo kigina kia ukiumbe wa cuka wa kiaria ni mwandiki witu kuria Kajiado Kabine. And from this June in the next budget county assemblies will have
their own independent budgets. They will no longer need to make friends with the county governments or to be friends of governors for them to get their resources. Mĩario ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ ma MCA nĩ megũkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa ward ciao ithenya-inĩ rĩa ũrĩa hau kabere kĩgĩna gĩkĩ kĩrageragĩra kũrĩ gavana gĩtanakinyĩra ma MCA nĩ tuthurĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Mũingĩ arĩa twaranĩirie nao kuma mwena wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo marutĩte mawoni mao ngũrani. Amwe ao makiuga nĩ hĩndĩ rĩu ma MCA megũkorwo marĩ na mahinya ma kũrutĩra mũingĩ wĩra ĩndĩ angĩ magĩtũngia matua maya ũregani. Maĩkĩremwo nĩ kĩna nĩo me macinani. MCA nĩwe ũĩ thĩna wa gwake. Nĩ maneo mbia me manĩnjĩre ũngĩmanĩnjĩrwo ona mũciĩ waku no ũmanĩnjĩrwo nĩ mũndũ. Macio nĩmo maendeleo. Wakipo hizo pesa watahama huku uende wakaishi Runda, hawatatuangalia shida zetu. Gũtirĩ nĩo maratongio mĩhuko nĩũndũ mangĩka gũthondeka hara irĩkũ agĩkorwo rĩu nĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka reke tuge in short gũtirĩ ũndũ mangĩka nĩo maratongio mĩhuko matiĩ kũne kwĩ ũngĩrora wone atĩ MCA he ũndũ wa gwĩka na mbeca icio na we nĩ gwĩtongia nĩ kũmũtongia tũramũtongia ũguo matiagĩrĩirwo kũneo. Maugĩte nĩ hĩndĩ mahoro ma ungumania megũkorwo makĩongerereka magĩteterithia gĩcunjĩ kĩnene kĩa ma MCA matigũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Njĩtagwo Ngũnjiri Ngotho kuma Kajiado ya Rũgongo. MCA kũnengerwo mbeca ciao atĩ menyere ũrĩa cikũhũthĩka matũũra-inĩ mao. Kahinda gaka iria nini mena cio rĩ ona ti matũũra maingĩ nyonaga makũrĩte twarie ma MP ona nĩwe ũrehaga maendeleo maingĩ tondũ nĩwe wĩna macukuru na mabarabara marĩa mathaka biũ. No tũcocoro tũtũ tũnini twa gũkũ matũũra-inĩ thĩiniĩ na nĩ twa MCA ona mataraca citirĩ haya ciana cietũkagĩra nduma-inĩ matawa gũtirĩ kũmanca ona manengerwo mbeca rĩu nĩ hĩndĩ makũgĩa kanya ga gwĩcokieria mahĩa tondũ nĩ makĩhũthĩria mbeca ciao magĩ campaign na maũndũ ta macio na bado gũsettle indo ciĩtagwo political scores. Noko hena mũndũ taenda gũkenia rĩu mbeca nĩ cioka tunaweza maliza nao juu pesa iko kwa mkono yao na pia ufisadi itakuwa imepanuka sababu huyu MCA ena ratake na ratake nio arĩ mahea ma contract tondũ thaici na mbeca taslimu iria angĩhota kũmanengera titatene ndaĩ na mbeca vari atĩ no anengere andũ arĩa nĩ mababiri yake. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Atongoria na mũingĩ mwena wa mahianyo kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia marenda kĩhoto kĩa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 72 ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ ekinaĩ kĩonekane mũtumia ũcio Margaret Mobi oragirwo kiumia gĩthiru thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ acio arĩ gwake mũciĩ. Mararagia hĩndĩ ya mathiko make andũ a bamĩrĩ makĩmũcakaya ta mũtumia ũrendete thayũ na mũtugani nĩ Peter Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Rĩrarĩ igongona rĩa kĩeha rĩa kumagaria mũtumia ti Margaret Mobi wa gatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 72 ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ andũ matoĩkaine arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa mahianyo kiumia kĩhĩtũku. Andũ a nyũmba na arata makĩoya mweke ũcio kũmũcakaya ta mũndũ muuma andũ na mwĩhorereri. Mom was truly one of a kind, a remarkable woman whose love knew no limit. She was the best mother, a pillar of strength, kindness and selfless care for everyone around her. Korwo twahota gũkwandĩkĩra marũa tũgũtũmĩre na makinye twakũmenyithia ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ citũ na ironda iria tũtoĩ no ũgacihonia. Korwo mbĩrĩra nĩ ikunũragwo no tũkũhingũrĩre tũcoke nawe mũciĩ tũthiĩ tũgakene ũrĩa tũratũraga tũkenaga na gĩkuũ gĩtigatũrĩrie rĩngĩ. Atongoria matiganĩte hamwe nao mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Nyandarua North David Kiboi magĩteta nĩ ngero ya tũngirio mũtumia ũyũ. Maitũ ti kũrwara ararwarire ti ngari ĩramũgũthire ona tike nĩ mĩkora ya mũragire na jigua ukirwo mkono wa serikali wĩragwo nĩkĩ ni mrefu lakini mkono wa Mungu ni mrefu zaidi. Mũndũ ratambũte kinya ũhoro wa ũtongoria na rĩu tondũ nĩ hau niĩ ngwĩra andũ a mahianyu tafadhali Senator nĩ ari ũhoro wa honge iria ciĩkaga maũndũ ma investigations. Andũ acio moka tafadhali mwarie andũ aikari a mahianyu na matũra mamarigicĩirie uchunguzi ũgĩthiĩ na mbere rĩrĩa ũgwĩtwo tafadhali ndũgetigĩre, the fear is gone. Gũkira mũko mwĩteithie imaramari icio. Ciĩko ici cia andũ aya cia kũnina mĩoyo ya atumia aitũ nĩ cikoretwo kuo mũno na ngwaria ũguo tondũ it is a very painful experience. Gũkũ gwitũ Njororoko about 3 weeks ago kana gakiuma cukuru ka grade 2 8-year-old karanyitirwo na karoragwo na tũrathika. Rĩu ũmũthĩ twĩ haha mũtumia ũyũ nĩ anyitwo nekoreko na huruka. Tũrera CS wa internal security
Murkomen ihenya riria utengeraga naryo ukigiria rigathia thikanitha tengera naryo uke mahianyu utuhe kihoto giki kionekete itũra-inĩ rĩrĩ utuhe kihoto kia mutumia utarari na uru na mundu uroragirwo na njira ya unyamu. Atongoria ya hamwe nao andu a nyumba moritie thirikari gwika mituki na gutigirira ageri a ngero ino ni maikio ngoro na matacukirio makinya marumu ma watho niguo mone kihoto. Giriboti Inooro FM kuma itura ria Mahianyu kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Ithano iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomana wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamode Haru ni uranjigua wega ni ndĩramuthikĩrĩria hau mwena njamba ĩyo ĩtagwo Tajiri Mtoto na ni aracira wega muno. No heka ũndũ agweta rĩ agweta na nĩ ngwenda njokerere haha nĩ arakũigua hau ha thibitarĩ ũhoro wa thibitarĩ Tajiri Mtoto atwauga atĩa ũhoro wa gũthiĩ thibitarĩ? Ndauga kũringana na courses iria twĩna cio thaa ici rĩ na how AI is doing nĩ ũrakinya handũ atĩ no ni urathi tu ukoria prescription urategemeagira ndagitari umwire uri uraigua ici ndurabatara, it's very private, niwe na thimu yaku uge uri urenda uri uraigua thie chemist ni direct ugure dawa. Okay, yes, it is in a prescribed for yourself. Wewe kuona ati wewe kama wewe unaona ati hau ni ri ni horo-inĩ ũcio ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro wa thibitarĩ na ndawa no angĩkorwo no hakinye hau rĩ tigũkiuga maũndũ mothe megũgĩkorwo nĩ self service na Tajiri Mtoto tũrĩ hau no nyende ndĩkanera njigua nĩ akũigua nĩ ta mĩrimũ ĩrĩkũ ĩyo mũndũ kwĩna ikĩro kana no mũrimũ wothe? Ndauga atĩrĩrĩ nĩ ta rĩu thaa ici rĩ ona ngari he handu ithukaga ukamenya haha ndirabatara gwikirwo computer hena handu ira makanika eko yonia tawo agakwira hau nyita waya fulani riu tumirimu hendo tumurimu ukaigwa ndiraturwo ni kiongo kiongo giki kirambirie na ndirambirie guturwo ni ndaturwo ni kiongo andika uguo tu Google-ini yakwendo na hau tandika uguo one gikwira ndawa iri ukunywa nĩ kuga ti mĩrimũ yothe tondũ nĩ no gwĩbatara cindano andũ gũthecwo nĩ thimũ. Okay Tajiri Mtoto hau no igua ona ũngĩbatara gũgĩthĩnjwo rĩ ndũngĩthĩnjwo nĩ AI mũtumia angĩbatara kũheo kana na CS ndangĩthĩnjwo nĩ AI. Tajiri Mtoto hau no igua nĩ ũraigua hau atĩ tĩrathiĩ gũthecwo nĩ AI we no ũthecerwo hau tondũ kena thimũ yaku taiga matũ hau nĩgetha Tajiri Mtoto ajigue wega. Tajiri Mtoto mũndũ angĩturwo nĩ nda rĩ hihi kũngĩkorwo na itũmi irĩkũ? Gũtirĩ ũkĩringana na kĩrĩa ũrĩte kana ũrĩa ũreciria. Nĩ andũ aingĩ maturwo nĩ nda nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ndio atĩ kwĩ mũrimũ atĩ wa kwaga mbia ngaita wa sasa. Na rĩu rĩ mũndũ Kamode atangĩthiĩ athimwo rĩ rabu-inĩ rĩ nĩ ũkũmenya rarĩ ona nĩkĩ? no ũmenyire kũringana na rĩrĩ tondũ no mũthie handũ mũthie mũrĩe tũirio twĩ nawe na tũmenye wonawe ũrĩo nĩ nda tũmenye atĩrĩrĩ hau nĩ gatheri karĩa tũrarĩire rĩu kumania na hau no ũmenye atĩrĩrĩ niĩ no nyue mwĩnũ hĩndĩ ya ngaruia no nyue mwĩnũ ndethere no nyue cumbĩ ithuĩ twahete nĩ twaheo maĩ ma cumbĩ ndegoka wega no hena mũrimũ ũngĩ ta rĩu thaa ici ingĩambĩrĩria gũturwo nĩ nda thaa ici nĩ ndĩire wega ndirĩ ndiuma na thĩna hau ĩkũbidi ngarorwo nĩguo okay ndanyita rĩu nĩ kũretwo andũ amenya agĩkwĩra ũguo Tajiri Mtoto arakwĩra ũguo kũringana na mũndũ ũrĩa ũikarĩte mĩako-inĩ na maũndũ-inĩ maya makĩrĩa rĩu no wonete kugĩte ũru no ithuĩ nĩmũraigua ta ndigĩte ũru ithe interrogate ti kũ interrogate nĩ ndakũnyita gũteterithia atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũthiaga kũruta Turukana
niĩ nĩthaga menye Sprite na cumbĩ nĩ ndawa ya ndarĩ ndaturĩtwo nĩ nda ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kainuka na nĩkũrarwo ũtũretũka he tũmĩrimũ twerigitaga ithuĩ wenyewe rĩu nawe yayũkĩte ĩgakĩra madaktari wa mashambani na thibitarĩ ĩgokĩra gatagati ĩgokĩra gatagati andũ describe kamũira ũkinyĩte thibitarĩ no wambe wĩ na gĩkĩ okay ngwendaga gũthathaũrĩrwo hau no itekũnyitĩte wega no ha cindano ndĩngĩgũtheca cindano nĩ mwanjĩra ndĩngĩtheca na ndĩngĩgũthĩnja na ndĩngĩhotithia kũhe mũndũ mwana na ndĩngĩoha plaster ona kũhaka ndĩngĩkorwo rĩu ũrabatara gũkĩhaka na operation ndĩngĩka operation kana tweragwo atĩrĩrĩ cũcũ wanyu nĩwe ũngĩgũbundithia kũruga kana mamu wanyu nĩwe ũngĩbundithia mũirĩtu kũruga no thikũ ici mũirĩtu ũtararuga wega nĩ laziness tondũ waingĩra Google kandĩka recipe for pilau nĩguo ũngĩndugĩra pilau njeri wĩna thimũ nĩ tũkwetania mũno ũrakĩra ũrĩa ũkũruga ĩkahĩa ndĩrenda kũmonia atĩrĩrĩ technical courses nĩ muhimu sana kushinda hizi vitu tulikuwa twekĩrĩirwo maũndũ mangĩ marĩ manene he andũ twagĩkinyĩte tũkonaga andũ angĩ tondũ nĩ mathomire tarĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtwarĩrĩria kwĩ nyene ngwendaga kũnyita hau wĩgiĩ ndawa na thibitarĩ na kĩrĩa kĩngĩ na nĩndaiganĩra asante sana Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo muciĩ Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ni othibu ya kũraga tũgunyũ tuothe na matũmbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete necinagaria leo the ohomena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tucemanio hwaini tugicũacũa thiririka ni wĩra o tũgĩthiririkaga wakarĩndĩ wa David Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore ino nĩ odũci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra thiririka Soso dume one kairitu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairitu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria nditagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thiririka na wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ngai ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ wa kerĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo ũngĩkũhoya Ngai hoya rĩrĩ ũngĩkũhoya Ngai hoya rĩrĩ Baba akwĩtũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeki-inĩ yaku Naikega gwĩta ndĩna mathĩna Agĩtĩko kandũmĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ
ruru nä tå korwo må kä ra na njä ra njega tå kä rä kä rä ria nä ngå rå thaka wega rå rå ätagwo favor ya ngai ä tå re igå rå rä akwa no ithenya rä rä-inä ciaku na ingä gagwä ta ndä na mathäna å kanjä tä ka å kandå mä ra å teithio nä getha ndikanehoke må ndå wathe må thikä rä ria kå rä a gwatutu naina ndå mä ra kä å ria gä aku kä rä a å ngä enda kå ria tajiri mtoto kä rä a å ngä enda gå cokeria kä giä technical courses we wä na mwana na hau wä na må ndå å ngä enda kå rutwo kothi wä na må ndå wabatara gå korwo rä ngä we nä å rabatara gå korwo kä menya atä rä rä mwana wakwa nä anyitire mwana wakwa nä anyitire B+, mwana wakwa nä athomire nä athire university, mwana wakwa nä akinyire nginya college nä arĩkirie maũndũ macio mothe ma mabuku no mawĩra nĩ magire nĩ atĩ ũngĩ angĩka we wĩna kĩũria kĩu rĩ tũkũreheire ndawa tajiri mtoto. Yes. Rĩu rĩ nĩ twakinyana nĩ twamenya rĩu ũhoro wa technical courses na necessity na bata wayo mũno thaa ici ũkĩrora industry ĩno tũrĩ rĩ kati ya mathomo ma mabuku rĩ tarĩu hena mũciari wĩ handũ aragũthikĩrĩria mwana wake nĩ athomire mwana wake nĩ ekĩte masters na agathomera rĩngĩ engineering no nĩ wona nĩ theory na agathomera maũndũ maingĩ mũno ma mabuku rĩu mũciĩ etereire gwĩtwo wĩra either nĩ thirikari kana nĩ kambuni fulani arĩa na mũciari ũcio cakĩra kĩho rĩ ona one thing ũngĩkenda first mũndũ yes ĩyo nĩ kothi weka ĩyo nĩ kothi ũrĩa mũndũ aciarirwo na waciarwo rĩu ambe ũke ũhũrane na maica ũrĩa marĩ mũndũ ambagĩrĩria from zero nĩona andũ aingĩ arĩa ũiguaga sijui twana kona o handũ wĩra ũiguaga mũndũ aingĩrire na arĩhagwo mũcara mũnini kũngĩra aingĩra kũu tondũ nĩ aingĩria magũrũ rĩ arĩa o kũu kadigiri gake akonekana mũndũ nĩ chap tondũ mũndũ mũthomu bado nĩ mũthomu no nĩ ambire gũtigana gĩthomo ka technical atigana gĩthomo gĩake oka haha tũdiru na maũndũ maya rĩu rĩu twĩ nake mwako-inĩ twĩ kwa mũcaina gũkũ nĩ gũbagia rĩu nĩ gũbagia no kidogo kaigua kwenda procurement officer akonera ũkĩanĩrĩrwo hena mũndũ gwĩ gũkũ wĩna maratathi macio matiambaga kũũria ũrĩa wĩ nja ambaga kũũria within ourselves hena mũndũ ũĩ ũkauga niĩ mwenyewe niĩ hataga gũkũ ndĩna maratathi marĩkũ mau ũkĩonaga ũkaigua mũndũ ambirie kambuni no wakũhata thaa ici nĩwe ũguo rĩ gũtikoragwo ũguo connection njega ĩgũkũ technical courses-inĩ ndũngĩambĩrĩria expressway ũingĩre hai wambagĩrĩria rafu road ũkaingĩra expressway that is hiyo ni kitu huwezi guess kwa maisha nikiona ona niye thaa ici ona mũciari ndingĩenda kwarĩria mũno rĩ nĩ mũciari ũyũ wa mwana wake nĩ ararĩkia thukuru ũgĩeterera ingĩre campus rĩ tene twekaga ũkahumbĩrĩria computer packages thaa ici ka skill ka mĩeri 3 plumbing nĩ mĩeri 3 welding nĩ mĩeri 3 mĩeri 6 na course iyo nĩ 5,000 me I have colleges TVET ni renda mbirie kwaria ũhoro wa skills rĩ hena TVET ciambirie kũhũra cia thirikari na nyamũ ici tũiraga polytechnics polytechnics nĩ cio thaa ici TVET nyingĩ mararĩhia admission ya 5,000 tu no ũngĩaga ũnjũrie niĩ namba yakwa i public gũtũme kũndũ 5,000 na mwana nĩ agũcoka heo help na acokia heo nginya help eni tondũ arĩa nĩ mamũguide mwana akiuma kũu ũkona kothi ici igĩrĩ either akona plumbing na kĩndũ ta computer caregiver na computer tondũ nona ta rĩu tũkostu twa caregiver ici kamode harĩa tũrorete bũrũri ũyũ mwe mamu wanyu akũra tũgũtiga wĩra haha radio-inĩ atĩ ũthiĩ ũkarore mamu wanyu ũramwandĩkĩra mũndũ acio nĩo tũreta caregivers na nĩo makoretwo kũruta itonga nyingĩ thaa ici that is what we are doing house managers tũthomire maũndũ-inĩ ma maid house managers tũrathomera TVETs andũ acio mararĩhwo wega nginya amwe gũkĩra arimũ and one thing niĩ ndikwenda mwana wakwa ndikwenda acoke na thutha after thukuru ndenda agĩũka mũciĩ akanyitana na mũndũ ũngĩ mũũgĩ ta mwarimũ so ĩyo ndi yaku when you go to a TVET kwĩha kanyamũ gaka caregiving nĩ ũrona andũ aya magĩthiĩ US magĩthiĩ Qatar no ithuĩ nĩtwarũmirie nĩ tikũ discourage aga mathomo no kaba ũkorwo na mathomo no kana kanyamũ kangĩ kanini kaũndũ kangĩ ĩtatũ very cheap na ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti rĩ he kaũndũ kamwe njugaga Nairobi ĩno tene mũndũ othe akwĩraga niĩ nĩ ng'ania watũmire njũke Nairobi ũngĩkorwo nĩ wĩgũikarania na andũ kwanyu gũtingĩaga ndereba wa tirera mwĩre anko nĩ ũthiaga Congo nĩ ũthiaga Zambia tũthiĩ nawe ũkahũra ngia mũgĩcokaga kũnengera kĩrori
kumania na hau wako wika ndere ona we accountant kungithuka kuria Ni uguthie. komba kirori giaku no thiage nakio no thiage nakio niĩ thaa ici ndereba wakwa ndangĩnjithĩra nĩndĩmũcukirie na njorori na andũ arĩa mũrigo tondu wi ndereba ndi ndereba yani tujaribu kwena technical courses guti hindi cigathira no courses ici twahenirio muno ici cia muthungu o muthungu watwenie no watwehera internet kunina kothi ici twatho ici matuthomithirie na nikirona tau tukirora mai no ete ne ithu turathomaga ugatigira brother yaku mabuku thaa ici o mwana ena mabuku make uyu ungi agiuka nake agathondekerwo make gutiri ati wa grade agathoma grade 2 ya mwaka kila mtu atakuwa asoma yake kwa thaa ici mwana waku ona kiri arenda tatezana mwena ucio guku gwa technical courses kana kothi cia moko ri tariwe urutaga connection ku tondu ni nyonaga ni connectaga andu ingi muno ni heaga andu ingi muno mawira ni nyitithagia imwana nyingi ndanono gi connect tariwe gutu kwaragia horo wa mundu gwitwo so Jamaica riu uramurutire gicagi marutaga ku connection ni urutaga ku twambiririe hau gwire kaundu kamwe one thing ni njui muthenya wothe watu okira tondu ndari mugi na ndi muthomu kindu kimwe nikenda kwa githomo ni kiega riu nikio waingira skills ni gwa technical courses ni hotaga ku deal na andu ajua kari andu acio ajua kari ni okoraga ndagukwira itiga ngigukinyiria itiga ukanjira dakika kama 20 utafute operator ashukishe ngakwira ni ndina operator unaona itali ni na huja ngahura paralila TikTok nataka operator wa tinga fulani nataka bado ndina nake we nake ni gabahatisha maisha makwa ngauga ni ngwena ndikui ngaiyaga guteithia waga gweteithia weteithia wathukiria ni ha ndo tondu ni uconnectaga andu magoka makathaka na wira aingi muno tondu reke gweka andu kama gutire mundu muru na tikwaria na uru gutire mundu muru aguthie yani mundu mwega mundu tari wira igwa ndanywa njohi ndanywa tauni nona andu mugani ni nywa njohi na nie njohi nie ndimiendete muno udagwe ene kuigirirwo uciarona maitho taruma ya matinda magi you know makauga ni nyire na tunyuaga we tudaga ndiriri ndakwira tariu he mundu ndandikithirie kwa mucaina jamaa ucio mangai uri mutumia wake amuteteire thimu ni njigua kirero ya tumia muno to mutumia wakwa kwa genuine ngai ni nyumba turahingirwo uyu mane ndagire wira ona atinda nyumba andai maundu maingi ndanyua njohi mundu ucio kwandikwo aihorerio itinga maguta uguo kindu kia mbere onekanire akingira gwa guthii kuruta maguta agithi gukama no na riu athukiria andu aingi mangigateithika toko mundu ucio ko ari mwega ri nie ndingirathi na mbere gwitio andu a wira no oka athukia mundu mucaina ucio ona we ni urare mucaina thimu yangi ahuragia aja you Alibaba your people hola oro Alibaba ni meici ari ore hana athukiria andu othe ungidirandikithia ucio na ndanagithukia wira athire akine orori kuhurangia family yaku no ameriganiro family go protest wira-ini o ndatuteithagia ithuona na ithuĩ twahurire tajiri mtoto nethaga na wira mundu ucio nona gitonga kina mind kiona ciana ciaku cikiria thina gitaki kwandika mundu ucio akuria kwani unaniletea watu wanakaji baada andu mahana andu matena umundu tondu reke gweka undu kamwe ngari ici ona cikigwa bara citigwa ndu wa maundu mangi mundu kwaga umundu ndi ungikorwo na mbeca ukaiga no family yaku na rero ari kahiga-ini uraikaga nao nio marakunyitagire nikio ndakwira no nginya maundu macio matwarire technical course na githomo tondu ungikora ujua kari muingi uta githomo mbeca ucionaga riu ukariga na ni ucionaga biu ucionaga biu nayo ukariga no kuria waume ni kuria waumite ni uthia ugacaria ugakorwo ringi ni wona opportunity ya ringi andu ta gucinirira andu ta makanika ni wetio handu ni wetio ma operator handu ukagia na ugumu wa kumona ni niona ona thaa ici ndina ugumu na ndina andu ingi muno manjititie wira no ni kurigwo atiriri mundu ria ndamba ndamwira muno reke gweka undu kamwe wira wa mundu kindu kiramatana kindu ta ngari that is millions of money ni bia aba ukuria mundu ucio muyi atia mundu ucio no ore na mbeca citu na we ndumuyi ni ndimuyi kuria ndingimukinyira amenyeire TikTok togo ni nyamba nona mundu ni ungikihora thimu mieri ina
Ogugeragia nona kwanza koyo wakurakara ni tuhitanagia na tene tondu one thing ni nyendaga kwamba at least ona ningo me ni ndikui no at least ungikona mundu nginya ni uria rutira guka gukumit mwa meet nake ukona uria mundu arabehave no ni sometimes ona go ndithomeire psychology ni ukota kumenya mundu na muthenya wa mbere ni ukumenya ando ni I give people connection na ni jetagio tariu Jomi Tekton nduko tukihingura branch ingi ngwandika andu aingi piu oni kambuni ya hewira wa advertisement ndinde mera ona nie andu aya marani follow ni hey chance nimandikithie akonda kundu tafau ngari cia kwambatia ngari tondu fau assembly yao Mombatha andu othe akwambatia ngari kuma Mombatha na assembling mechanic mukiongerera andu thate no nginya muhe 10 tondu riri ndiramwendia alafu ndiramwendia kuri ori mwa kuma chance niki na niyo matumanie ngure so that is how we drive na nikio ndakwa nona technical course ni ta content creation content creators aingi mariganirwo kaundu kamwe there is life after content creation ukambiriria uthondeka mbeca ugaikara nyumba ya 150 ugathama kari kega urirehaga thiri 70 tondu wina mbia wina indo no nduri no ndungi ungitega thamaki ate thaa ici ungirwa tonsils wiro ni uguthinjwo haha waragia naho we no wagambia tondu nduhota kwaria nie tina tikwegana nie TikTok tu ihambia nie thimu ino yakwa na thaa ici kuma ngora miss call taigana rimwe cia kino kurihia atia to nie ndioka TikTok kuonania jaga ati anga ku dance anga kuonania ndina gia kuonania ndiona nyananagia tugicina ngari ningona na nya tukiendia lori nginya kodo reke kwa kaundu kamwe some adverts I'm not paid ndirehagwo asa ni njeka kaundu ngamenya haha ni nguhurirwo thimu na haha ona ni nguthondeka kindu be a connector ukita Nairobi he mundu wina nyukira nda kindu ki Nairobi ugi make sure ate ni akimenya through we nduthio muonia hena nyamu ciretwo bomba Africa umuonia tukutuku irauma raithi gukira pick up na ni njeru irakuwa ta pick up mundu ucio ndaika ya gukuhurira agikinya kuria akigura ni heirwo ciaku 50 ni wanengerwa 50 so ni gwituma ate atureta andi anga ndi brand ambassador no nginya ande kuonu ni witume andu maroka nona thaa ici kwina content creator 10 umuthe ma create nona ithu witu iho 10 ni makurita ya ni makurita very soon ndwaza uguo tunyitagwo na brother tondu nake uyu supporter witu akwandeteire kama hitio kino kidogo tigania no ni mohagira to ni matitidanagira nani ni no ngioka na maundu mariko ni tidagiro nani niko ni maganyire ni uyu ukijara ako sawa kile ni mwana kale no ndio technical course ona ko we hau nona no kira ira kitu tulifanya gikuyu ntwemenire nona tene thaicio ngithi ngari ni ya mwaria akona ya mwana ithano muikamba akona mwana ithano trailer manyitagwo ni undu wa excess akigeria kuruta andu ao kombo-ini amarute ngari mugikuyu athiaga wiki ngari-ini ndangitĩni mundu wakwa ngari tondu uyu ararehe gutrain hecigo murage araugire ni ona ndiramutetera no ndiragukwira uma dereva na ni ukuona dereva nyingi ucigikora comment section dereva nyingi gikuyu urehaga mundu mugikuyu mwenzako akenda kuria keki nene gugukira akenda gukuguthira thani yaku no agoka kuiganithia gwigitonga kabirici ngene ciuwi ngathi Godfather ni uyu toguo ona we boss wa mwirondo mutiro mungiguana mugikuyu kiroko athie kurio ni boss dereva wako wapi ai uyo sio ni kama ataamka venye alikunywa jana woka guthukiria na nini ngurehire guku woka ku aje ngothe na wage kuyu woka kunguthira thani tutio kane kuro ndiro na tengeroka ugakora tha ici taugwire kaundu kamwe a very good scenario hena dereva best yako akoya brother in law yani ule utindikirwo ni mutumia brother yako ndungimuruta otereba ugathie nake Kongo na nini mwathie mieri 3 ni kurire riu ona eno na owe mundu atoka huko ni story writer ndo kwenda neke rorire ingira hadi ona riu agiwa huko ni story writer ni mwandiki wa novel ni tugithie akingira kirara akindiga kirorire wiki
Ada otigoko. Ewe, ndo wale hagathina. Tondu athi nturageria guteithania. No wateithia mundu. Ndakwira tha ici muikamba. Ukore ndereba muikamba na andu atano ngari. Kana mumiru. Ai. Ndereba agicuka uguo. Bako mambitie guthambia kebini. Tondu ni mundu ni godfather. Manya kuria maumite. No ithi tondu turamenya haitu hena irigo. Mami tu ndaikaira uru. Haitu fea ni magana matatu ndomakaga. Kiuria kingi. Mundu uyo boss yaku ri. Na urakuruta wira ri. Uthiaga kumuthigana gwitonga. Yani uo mtu unakuwa twakinyire salama ni ndie kana mutungi arutire. Wewe ndutige na wabici ya mundu. Wewe kia kurute nayo ge yaku. Uge koyo. Natire kwaria na uru ni. Muge koyo. But sisi hatupendani. Na aria nao mena opportunity ya guteithia mundu ni ndakwa ya brother yake ka sister. Unaona ile tu aria matwarithia atirera. Kambuni ira mari hawega. Kindu ta Coca-Cola na ici maretia airetu. Yani hata huku majuu Katala arenda iretu. Sister yaku na we dereva ndumurute hau handu hatu kugia. Uguo ni advantage. Sister tangi guthigana muno. Na yu twamenire tukimena nginya andu aitu. Haya uguo ni kuga atiriri. He kothiria cio ne cio kaine ni cia rume cingirutwo ni atumia bado ni advantages. Ina advantage nyingi muno. No niki? Ndiye ka hena kaundu gokite. Kila mundu ni muhatiriru. Ugakora mundu ena itinga na ria roni. Na kyo wanengera ena family. Na itinga thiko ici timatinga maingi mundu arahota kuriha mundu mucara. Toguo ni mwira waumira niro turariha. Niguo turarihana. Na kyo wira waumira nake riu nake na ng'agu ciake erio oha. Ario hau. Ario haha. Toguo we ukona wandika mutumia ri ati gutetai. Ukona mutumia ni arahota hako ni aretigira kuiya kindu haria. No ge ne kichwa one kuringa kwa ndo wathi no ni de mwanaume ri mwanaume tobetwo turi andu dependent hena mutumia urajetia hena girlfriend uretia togo mwanaume akiona 10,000 ciake ni cigana cithiete uguo ciake ni imwe no mwanamke unaona mutumia akoragwo ni atigeirwo mwana ni tajiri uyu ni ona ngiri ciake igiri agacitumira wega uguo ni araiganira no ni yetha ici nginya no araruta uguo nyuma inoro he mundu ukuhurira kunjira ni mekuona inoro ni tumia 5,000 na tutina ni tawari ha kiuria kingi tajiri toru ki haha thaici ri he muciari urori atiriri thaici ni kothi iriku anginengera mwana iria iraria technical course iria aramenya ati thaici ni 90% sure ati mwana wake ndangiaga wira ngwira kaundu kamwe the only course either we ready ama kijana utangiaga wira na uko we disciplined na orore tondu wanaruta wira wa miako plumbing mundu agira go nginya nyumba plumbing tondu reke gwe kaundu ko nona plumbing ria mweka plumbing uguo tiga nyumba yo tiga we ngiraka plumbing ndiri ati next time tutaenda wapi plumbing yabagia nayo tondu nyumukaga maintenance mferethi no wahura plumber kiateka matuko ndi kapeke ateka no mandika wa wira ungi ni manager ndiko mo nginya ucenjia mferethi metako plumber aria marutaga ku riu ukoraga utawara akao ni kuruta utawara hena plumber uikaine muno na imwana ciake akao ni roihe plumber uikaine bejo matithiraga and they are very few na muno makoraga irabu tondu tha igire ni athokomire rucini kiroko ukire mundu flash ya gufurashi oka amba kwira ngojia sitting kidogo dakika igire kuri undu mekaga ukamure ha ngiri ni athukuma plumber you never lack kothi ingi njega nayo ni ikosi ya tuge kindu ta welding mirango dirisha cigutura icinago tondu no maraka ndo monaga mirango na dirisha mucina ucitagwo aluminium plasma cutter indo ici urana cigia kwa modern days gwikira dirisha cia aluminium andu acio mani urona mundu ati akigira andu ati andu acio moikaine na wira ucio no tumarutire anga na guku restaurant utawara gutiri tondu gutire mundu wi gucina to iria cia corona war pass uguo ciina turiro kumenya atiriri ici kuringana uria ndirona miako ino ya haitu kana ki iracino na castayo na andu togo mwana wako kothi ino fundi mugiraga ko nginya ho amani akwira mwene niwe ui tondu ona fo amani doi fundi ucio aluminium na andu hizi vitu yani kuna new generation
mundu eciragia na kiria kiraria tha icio aria riu na mwathake ucio na muiretu ucio uthomete na riu ni arikitie etereire gwitirwo wira uria athomeire ndari na kothie nayo na ndareciria ta mutare ta mundu ukoretwo wi guku industry-ini aca ni ndikira ndingira mwanake kindu kia mbere utire kindu kiuru ta wambe menwo na wewe mene ugwe na wewe guithie na kogwa thukuru timu icio tondu wathinkira kiroraga andu ingi ni school no wagwire kirathi what is that andu aria meguku tha ici ni ndi ndauta maratathi makwa tiga hindi ndarikitwo ward admin ndi ndauta iratathi yakwa ringi kwandikwo wira ni thia handu ngera mundu uria tugwika kana degree ciake 10 kana ki arathikiriria na akandiha tondu ni ndi na ujuzi wa kaundu kanini tondu ni na ujuzi kaundu kanini yani tu uke uingirane na andu menya hari ongiteithikira ona ko kwanyu mutiri mbeca uno ni okaga ukamenyangania no andeithie no ndugagioka kumo fix ruthingo-ini guku na Nairobi ndugoke gukorwo ati we ningi ni nyamenya wikwene urainuka thaa thita cia utuku na kaundu kangi ni nyonete no na ladies mena opportunity njega muno tondu gutiri mundu menaga guthomithia lady wira tau ukoraga operator othe operator ni merutagira guthomithia ladies wira no lady uyu wa murehe haha na ni cousin yaku kana sister yaku ona operator onge na mbia agathama akahika akabio ekothi ona akahika akaba kuhika tugukiririria kihiko giki na muturire muthaka wa kureherwo thikũ ici kihiko ti desperate tondu tene kihiko kia desperate tondu aciari ni makoragia ukahikari thikũ ici ni turani urahikira u no uyu na bado tonginya yai uta mundu ahikire ni wezi akikona thina mutia nduikane ndi na pressure asa ti ugo ndina mutumia no goka gohenie nima goka gohenie ndi ugutura wiriragiria gwatwa mundu kwanyu ndi kwanyu ndingithie ni twakinya Christmas ngaoria thimu unaona kenda jiri tageithia andu eria atatu witu were hai geithia andu eria atatu ucoke tuhe namba yaku na utwire handles ciaku nigetha andu makurumirire mundu hihi ungikorwo na opportunity angikurumirira ri muthi aguforo akurumirire hangiumira opportunity wanirira ri no ngore ubaguzi aca wikaga video nie njikaga video tarau ni ndauma haha ucio ndina Ivasha ndathi safari rari ayai ndia safari rari tumeisha twega ukena we maisha no maya kuu kungi ni kwirirwo riu ni ndauma haha thie twana na mwarata wako ungi witagwo Gitonga OCS uria twari nake na haria tuikoroke thi tukaria macani na Ivasha riu mugacoka madi na ria tukahaya no andu makauga twari nacio kabogo ate mwara ni makauga ni mware nacio mena wiya tondu monete mukihuthira ni njoke hetukire haria Jomitech hure video igire ithatu imwana inya cio na wira uyo kihoera ngwe hena imwana ni ahingurira mura hena imwana cirauga tajiri arotura tuhe namba yaku ya thimu 0707 064 006 cokera ringi 0707 0707 064 006 na hena message ndo na ingira haha hena operator wa Julia kana thikũ ici mundu no akombe itinga mundu othe urenda itinga ria gukomba thaa ici matinga magakombwo ta ngari unaekelea unalipa mdogo mdogo uhurire thimu ndina mucaina wiri ndi gugumateithia nginya marori itireia ena matinga maingi biũ na ni aretekera lipa mdogo mdogo no mutigagiuke kumutunya andu a nyumba tafarini haya mundu riri mundu ngienda gugukinyira handle-ini ciaku ciothe Facebook, TikTok namba kwa kwanza ikoragwo tajiri mtoto ritwa kana namba iyo ni TikTok namba yakwa ya hau na ndi namba ingi tajiri mtoto 001 na ndirenda kwira andu nona tau tukiaria horo wa kawira ndakuhurira tajiri ndakuiguite inoro ndiria ndona ko fasta gukira ngeithi nyingi guku timu baba nikigeithia andu eri kwamba kwa ile tonga yako gitagwo Jomitech yugo no ndenda kumenyeka hena bwana OCS na my mom ekuria mukuru-ini ni cifo wa mukuru-ini tao wa Robi
my brother Dan Mwangi au wewe nani akethie nga kiria maisha hanini okay tupatane na Ivasha WRC gukona kamunyama gafau niguko ngitengera ti kidorathi na karehe kangi ndonete wina ko kaburu gakuru acha yo ne gako ridika tado wina musafara yakore ya gutengera atongire uguo bye tajiri. God bless you so much. Muthikiriria no athoma sana. God bless you so much. Riu tuikara ha twambe tuthikiriria ruru rwa Edgar Thenge Feva Ngai etore igoro riaku nigetha tucokererie tugutware kuria metha-ini ya moro matwe maria matuhaririirie nigetha nani njuke haha turikiririe tabarira athiririka tukiharagiria kurikiria ni no ni ndi guku nigetha ngujĩrie tuhoe na turi mwathani atwaraga mwana ithuĩ. In the meantime Ngai nĩ ndoka kuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku mũingĩ. Wa kerĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo ũngĩkũhoya Ngai hoya rĩrĩ, ũngĩkũhoya Ngai hoya rĩrĩ. Baba akwĩtũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeki-inĩ yaku. Naingĩga gwĩta ndĩ na mathĩna ngajĩtĩka ngandũmĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ. Ndeithia ndikainamĩrĩre mũndũ nĩ thĩna wa mbeca kana wa irio. Imathĩro-inĩ ngĩethera ciana ndigeke ũru nĩguo ndĩtongie. Ngai nyume meciria-inĩ maku. Baba akwĩtũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeki-inĩ yaku. Naingĩga gwĩta ndĩ na mathĩna ngajĩtĩka ngandũmĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ. Ũĩrwo irathimo wakwa kĩhoti wa gũteithia mũthĩni na watabitha ũrĩa wa Baibũ ona kwe ciĩko ciake ikĩmũriũkia ona niĩ ndahoya koroteo. Baba akwĩtũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeki-inĩ yaku. Naingĩga gwĩta ndĩ na mathĩna ngajĩtĩka ngandũmĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ. Ngai kĩndeithie gwĩtuĩra matua ndigetongorie na ũũgĩ wakwa. Ndikahane Nebukadineza wetũgĩire baba kĩmũnyia akĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja. Baba akwĩtũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeki-inĩ yaku. Naingĩga gwĩta ndĩ na mathĩna ngajĩtĩka ngandũmĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ. Baba ya mwathani ĩrotũra igũrũ ritũ we mũthikĩrĩria atĩ Ngai ndakanatũme wĩinamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa thĩna wa mbeca kana wa irio. Hĩndĩ ĩrĩa wĩimathĩra-inĩ ũgĩcarĩria twana, hĩndĩ ĩno wĩ wĩra-inĩ waku, hĩndĩ ĩno ũramatha kĩrĩa gĩothe ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai aroinithĩria irathimo ciake gwaku nĩgetha ũtagĩre andũ angĩ. Ngai ndakanareke wĩke ũũru nĩgetha wĩtongie. Ngai ndakanareke wĩke ũũru atĩ nĩgetha ũigĩrĩre irio metha-inĩ. Mũthikĩrĩria hĩndĩ ĩno nĩ njũĩ wĩ wĩra-inĩ, we wĩ matatũ-inĩ, we wĩ bodaboda-inĩ, we wĩ kũrĩa thoko-inĩ, we nawe kamagĩra we ũreta andũ nĩgetha makorwo makĩingĩra ngari ĩrĩa araihũria na andũ acio no bata mũno. Wĩikanga wĩ matatũ-inĩ ũkĩrĩhiaĩra. Ngai ndakanareke ũtunye mũndũ atĩ nĩgetha ũhũne na nĩgetha ndũkanehoke mũndũ wa thĩ. Ngai ndakanareke wĩinamĩrĩre mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna wa irio kana wa mbeca.
wimathira-inĩ ũgĩcarĩria twana kĩrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ webe matatũ-inĩ ona mandagĩtarĩ ona andũ arĩa marutaga white collar jobs wĩra-inĩ waku Ngai arokinyaga tene nĩgetha kuonekanagĩra nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩrĩka ngũkinyie kũrĩ metha-inĩ ya mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ marĩkũ tũharĩrĩirie nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge marĩa gũtũharĩrĩria marĩa gũcoka tũrehere haha ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho tũgĩcokereria tũkĩrĩkia gũthoma mohoro nĩ niĩ ngũkorwo gũkũ tũkĩrikĩria kĩroho andũ-inĩ a ndungata Ngai mũturi wa mũiro, but in the meantime twambe tũmenye marĩa tũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ Edwin Sifuna kwagithia kĩene riboti ya maũndũ 10 ĩrĩa ĩraneanirwo kũrĩ president mũthenya wa ira, onjoria kuga marĩ na wagagu mbara ya Iran, Israel na Amerika nĩ gũcũngĩrĩria wongerereku wa thogora wa maguta na arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuga makĩria gũcererwo nĩ kũhanda kumana na wagi wa bataraitha ya thogora wa raithi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomana thutha wa ndagĩka 10 igĩrĩ ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mũndũ gwĩtwo Njoki Mũrĩgeni na kuona sana kũrĩa mwena wa Facebook nĩ kuendete na Dan Martin na kĩrauga ngeithĩria baba witũ kũrĩa mwena wa Meru kĩbĩrĩ cia cio nĩ Martin gacikoko na mũndũ gwĩtwo Jeff Muna ona kĩranjĩra ndĩmũgeithie sana. Njoki Mũrĩgeni ndĩrakuona sana. Gerard Wamete araiga tuko best sana. Mama Kejeida nĩ ona ndĩrakuona. Kimwenda wa Marigitia na ndĩrakuona sana. Mwana mũndũ gwĩtwo Jeff Muna Promise. Jackie Kate tawe na kuona sana. Enoch Njoroge Kamudia. Akũhora wa moyo na ndĩrakuona njĩra kũgeithanĩrie sana kũrĩa Jafine. Na mũndũ gwĩtwo SNS Builders and Interior Designs ageithĩke sana mwena wake Kombo na ndĩrakuona. Jona Wairia kana Rora ageithĩke kũrĩa mwena wa Jafine ataona kuona sana. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria gĩthaa gĩathĩrĩka. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwaranĩte kuma hĩndĩ cia ndire thaa 4 cia rũcinĩ nginya hĩndĩ ĩno rĩothe kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Engineer Ndegwa ninakuona sana. Engineer Ndegwa rajira ndĩmũgeithanĩrie kũrĩ andũ othe arĩa mamũheaga wĩra. Asalimike sana Engineer Ndegwa kũrĩ gwethe ũngĩkorwo rĩ tunakusikiza sana, tunakutambua sana sana. Mũndũ gwĩtwo chairman Mũcina wa Chemistry rajira na kĩako ndani sana. Ona mũgĩkũnja rajira ndĩmũgeithie. Maguta maku na ũtathimĩre aratakwa no mahithe njegeke-inĩ yaku na ũhutĩrie ngoro cia andũ aingĩ mũtũrĩre ũyũ tũteithanagie
Iba ekwitũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeke-inĩ yaku ingĩgagwĩta ndĩna mathĩna kanjĩtĩko kandumĩra ũteithio nĩguo ndike Waja Martha utawe na kuona sana rajira wethini sana wa mitambo Recho Kimotho na kirajira ko Dani sana Jerwa Gathuri kuma ndeia mundu gwitwo Martha Itegurire mitego yothe ujehererie iremi bia baba wĩra-inĩ wakwa kinyaga tene ikana inuke moko matheri Heanira pole ciakwa kuri Rusi wa Njiro Muhoni ucio kana ni wa nini wa itura rĩegetha nĩ gũtigwo nĩ show nĩ sani yake uretwo Kopro Samuel Kiarie Muhoni akaurũkio Saturday Ngai witũ aramahe thayũ nĩguo ndikehoke mũndũ ucio etagwo Gacoe Between aranjĩra ndĩmũgeithie sana Oirongererie Tumira arate oketuaba By the way mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũbatara gũkorwo twĩna arata ehokeku nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna andũ tũngĩhokera mĩtũrĩre nĩ kũrĩ na andũ matabatara kũnengerwo thiri ya mũndũ nĩ tondũ matũraga rĩu nĩo mathũkũmaga nayo magatwĩra nĩ ngũmera kana ũnengere kĩndũ gũkũ mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ kũrĩ na andũ mena thiri citũ ndaiguire wakarĩ ndĩamwĩra haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ ũtũrohoyagĩra mũndũ ũcio ũtukũ na mũthenya ndakanaumbũre nake mũndũ ũgwĩtwo Dora Waro ingĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ that is the past and it was meant for you to pass through that path mũndũ ndakanoke gũgũticĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa waneka mũndũ ndakanoke gũkwenderia guoya gĩkwĩraga atĩ nĩ ngwĩra andũ maũndũ marĩa mau nĩ mahĩtũkire you are now a new being wewe mũndũ mwerũ thaa ici mũndũ ndagakũgie no otherwise no tũrabatara gũkorwo twĩna arata ega arata mangĩhokwo arata tũngĩnengera thiri na maige nĩ tondũ kũrĩ na thiri ingĩ no ndakwĩrire mũrata mwega no Jesũ mũthikĩrĩria harĩa ũthiaga ũkehingĩra ũkera Mwathani baba rora rĩu wone niĩ hana gũtirĩ handũ ũgakora Ngai agĩkwanĩka thiri ciaku andũ akũnengera mũndũ wa thĩ nengeraga Ngai andũ a gũkũ thĩ nĩ makũgarũrũkaga aiai Iba ekwitũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeke-inĩ yaku ingĩgagwĩta ndĩna mathĩna kanjĩtĩka kandumĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ SNS Builders and Interior Design mwena wa Gĩkomba aranjĩra andũ kũu manĩrĩirie Inoro nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie aranjĩra ndĩmageithie sana atĩ nĩ acemani wa kĩama gĩaku ikanene Nebukadineza wetũgĩire baba kĩmunyia akĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja mũndũ gwĩtwo Riscom Papa my friend kũrĩa mwena wa Kamuru aranjĩra nake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie ko Dani sana ya mitambo ona wakarende nĩ ithuĩ athikĩrĩirie nĩ endete thĩrĩrĩka kanjĩtĩko kandumĩra ũteithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ kĩnjitĩrĩrie maguta maku na ũndathimĩre aratakwa no mahithe njegeke-inĩ yaku na ũhutĩrie ngoro cia andũ aingĩ mũtũrĩre ũyũ tũteithanagie Iba ekwitũra igũrũ hau nĩ hangenia atĩ Ngai witũ arondathimĩra arata akwa Ngai akĩndathima ndathimĩre arata akwa inyuothe mũnyendete mũthikĩrĩria wa Inoro FM John Kahedimeni Njoki Mũrĩge Stadu mũndũ ũngĩ gwĩtwo Esenega mũndũ ũngĩ gwĩtwo Ndegwa mũndũ gwĩtwo Pamela Wainaina Jamaiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwi mũndũ gwĩtwo Mũcina geithĩke sana Ngai andathimĩre arata akwa othe arĩa matwendete arĩa mendete Inoro akĩndathima na inyuĩ mũrathime ũjehererie iremi bia baba wĩra-inĩ wakwa
hau nĩ ngwenda kũmũcokerera haha handũ ndĩrenda mũigue inyuĩ mũrĩ arata akwa ndiĩ kana nĩ haha ũguo akĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja gĩbaya kwĩtũra igũrũ rĩakwa tathikĩrĩriai haha mũthikĩrĩria Ikega gwĩta ndina mathĩna kanjĩtĩka kandũmĩra teithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ Ngai kĩndeithie gwĩtuĩra matua ndigetongorie na ũthĩ wakwa ndikahanene Nebukadineza Tugĩire baba kĩmunyia akĩrĩa nyeki mĩaka mũgwanja gĩbaya kwĩtũra igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeke-inĩ yaku ingĩga gwĩta ndĩna mathĩna kanjĩtĩka kandũmĩra teithio nĩguo ndikehoke mũndũ wa thĩ Kĩjitĩrĩrie maguta maku na ũndathimĩre aratakwa no mahithe njegeke-inĩ yaku na ũhutĩrie ngoro cia andũ aingĩ Ngai aromũhitha njegeke-inĩ yake na ahutĩrie andũ ngoro cia andũ aingĩ torĩa ahutĩirie Musa andũ ngoro cia andũ a roho wake guoko arĩa mokaga kũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwaritũhaga arata akwa ndamũhoera Ngai witũ aromũitĩrĩria maguta mũtwe aromũgitĩra mũndũ gwĩtwo Wajawamantha aromũmenyerera Ngai witũ arokorwo aikarĩte hamwe na ngoro cianyu mĩtũrĩre-inĩ yanyu gũtirĩ kũratuka mũthenya ndũtukagwo ndũrumagwo tatukĩte wĩra-inĩ na okorwo matirĩ maroka menya nĩ megũka Ngai amwĩrathimĩre na amũmenyagĩrĩre na njĩra cianyu ciothe na mawĩra manyu mothe kũumagaragĩra Ngai witũ arokorwo hamwe nawe wĩ bara-inĩ Ngai arogũkũmĩra mĩtino Ngai arogũkũmĩra andũ arĩa akĩnũu nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria thĩrĩrĩkana ngũgũtigana kĩrathimo kĩa Mwathani gĩkorwo kĩ igũrũ rĩaku na tũkĩingĩra metha-inĩ ya mohoro menye niĩ ndirĩinũka ndĩrĩ o haha nĩgetha tũkorwo tũgĩũka haha kũrikĩria handũ-inĩ ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ nginya ithaa rĩngĩ rĩmwe nĩgetha njũke tũhoe we ũgũkorwo na prayer request we ũgũkorwo wĩ na ũndũ ũrabatara tũwĩtane na igũrũ Ngai aigue tũmũcokerie ngatho nĩ kũrĩa tũrutĩte na maũndũ marĩa ekĩte ũguo tũkĩrĩkĩrĩria tukiuma metha-inĩ ya mohoro kĩrĩa ngwĩka no ngũbire no ngũruta nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa Mwathani tuthiĩ mbere yake tũmũthaithe tũmwĩre nĩ wega tũmũcokerie ngatho tũmũrahe ona tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa tũrutĩte nĩ tũramũthaithĩte mũno ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marathaithĩte Mwathani nĩ tondũ wa mbura ĩrĩa ĩrakuaga andũ aingĩ William Ruto onjoria kuga marĩ na wagagu mbara ya Iran, Israeli na Amerika nĩ gũcokereria wongerereku wa thogora wa maguta na arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuga makĩria gũcererwo nĩ kũhanda kumana na wagi wa bataraitha ya thogora wa raithi. I was made supervisor by my boss, Raila Amolo Odinga. If you wanted to fire me as a supervisor, you talk to him. nä tondå gå kå gatitå wananginya gå tä airä tu matåraga mecingo nä tondå ona gå tirä athuri anake tarä u kwä mwanake å ngä å rarutirwo nyå mba akuä te nä nyamå ti njega harä niä ä rarä hakuä kå hurå kia nä ngä rwo ndeithithie nä ndacokire gatagati ukiniangalia ninakaa mtu anapenda chakula na chakula itapanda bei mimi naogopa sana kukonda kwa hivyo hiyo mambo ikienda hivyo alafu sasa chakula ianze kutusumbua hii mambo itakuwa ngumu sana tondu tuga wega mundu ona akiri njega ndangiciria kwiruta muoyo tondu mundu wothe ni endete gutura no ndingiuragia andu mitu matikerute muoyo thaa mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge
mwandiki munene mubanire kiama-ini gia icungwa kia ODM Edwin Sifuna na nyururitie riboti ya maundu 10 riraneanirwo muthenya wa ira kuri atongoria ciama-ini cia UDA na ODM. Sifuna oigite riboti ndire na maundu ma kimuthingi maria mutigaire Raila Odinga endekithagia kiuga irathondekirwo niwo gukenia president. Riboti iyo iraneanirwo kuri president na mutongoria wa kiama kia ODM Ndagitari Oburu Odinga aria mareranire guthingicira maundu maria irendekithia. Sifuna maima hamwe na munini wa mutongoria wa kiama kiu gia icungwa Godfrey Ototi na gavana wa kuria Siaya James Orengo. I was made supervisor by my boss, Raila Odinga. If you want him to fire me as a supervisor, you talk to him. He's involved. Yeah. So we are the ones who know what the spirit of this document is, and as the governor has said, there is no longer any document binding us with UDA. It expired on the 7th of March. We have said that that extension is illegal, and therefore nobody can tell us that there is any other relationship that we have. I also watched with a lot of consternation that people would sit in that room and just listen to blatant lies and clap actually. Ahuri biacara kuria mwena wa Mombatha gicua-ini moigite mari na wagagu wa thogora wa maguta kuongerereka kurumirira mbara gatagati-ini ka Iran, Israeli na Amerika ni uhoro moigite gucungirirĩa wongerereku wa thogora wa indo cia kimuthingi na kuritohia garama ya muturire. Indi mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akoretwo akiuga mbara iyo ndikuhutia thogora wa maguta kuona thogora wamo ni ucokete thi thoko-ini ya kimabũrũri kuma kuria gicua-ini. Mwandĩki witũ Francis Madi ari na uhoro uyu makiria. Ahuri biacara ya makeria tauni-ini ya Mombatha moigite mbara gatagati ga bũrũri wa Iran, Israel na Amerika yaya kumahutia na njĩra nene angĩkorwo bei ya maguta ni kuongerereka. Tunasafiri sana, kwa hivyo mafuta ikipanda bei, usafiri itakuwa ngumu, unga itapanda. Kusema kweli, hata ukiniangalia ninakaa mtu anapenda chakula na chakula itapanda bei. Mimi naogopa sana kukonda. Kwa hivyo hiyo mambo ikienda hivyo, alafu sasa chakula ianze kutusumbua, hii mambo itakuwa ngumu sana. Kuna wasiwasi kwa sababu pia nina jamii na watoto wanaenda shule kila siku, tunatumia magari kila siku. Marathi na mbere na kuria a Kenya aria mari mabũrũri-inĩ maya magĩeno kirĩrĩria makiuga kuria ni kuraya na mucie. Tumejipata katika njia panda kwamba tunapigwa vita ambayo sio zetu, alafu kiangalia pale si tuseme kama kwa mfano mahali unaweza enda na bodaboda. Kwa hivyo mimi siwezi sema kwamba Wakenya wako safe, na waombea Mungu mahali wako isiwapate, na hizi vita kama zitaisha leo ama kesho wajipate wako salama. Mathiete na mbere na kuga aria mahutĩtio na njĩra nene nĩ mbara ĩno ni moige kuma gĩtarũ gĩa gatagati. Na kuna zaidi ya ndege nimeona karibu ndege 3,400 hazitui katika zile nchi zote za Middle East. Kwa hivyo wale Wakenya wako kule watulie sehemu ambayo ni salama. Nimewaona kwa mtandao watu wanasema wanataka maombi. Tena nimesikia hata maaterere huko. Nasikia mtu akisema Ngai mwathani. Huyo ni mtu wa mulima kwetu ba. Mĩario ya ahũri biacara yũkĩte thikũ nini thutha wa mũmbunge wa Kiharu nĩwe Ndindi Nyoro kuga thirikari ya kwambatĩria thogora wa maguta na kĩgwatio kĩa mbara ĩno. So before they tell us kizungu mingi, oil prices up because of Iran, first of all tell Kenyans you added 7 shillings into fuel levy, which you have securitized illegally, and also the additional of VAT. Because we cannot continue when things are bad, we shoulder Kenyans with the load. But when things are good, like when the barrel of oil was around $54, Kenyans don't feel the advantage. You cannot have your cake and eat it. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ndereti ya guthukira ma MCAs kĩgĩna kĩa ũkũria wa ward ciao no ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Mwena wa Bulbul kũrĩa Kajiado ya rũgongo, aikari moigĩte mena wagagu mbeca icio ciaya kũhũthĩrwo nĩ atongoria nacio kwĩguna o hamwe na thiriti yao. Ĩndĩ amwe yao moigĩte ma MCAs nĩ mekũgĩa na wĩyathi wa gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ kwĩhocia cianda-inĩ cia magavana. President William Ruto nĩwe wĩranĩire atĩ kumagia mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ MCAs nĩ mekwambia gũthukĩrwo kĩgĩna kĩao kĩũmbe kuma kũrĩa Kajiado. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. And from this June, in the next budget, county assemblies will have their own independent budgets. They will no longer need to make friends with the county governments or to be friends of governors
for them to get their resources. Mĩario ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga kuma mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ ma MCA nĩ megũkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa ward ciao ithenya-inĩ rĩa ũrĩa hau kabere kĩgĩna gĩkĩ kĩrageragĩra kũrĩ gavana gĩtanakinyĩra ma MCA nĩ tuthurĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Mũingĩ arĩa twaranĩirie nao kuma mwena wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo marutĩte mawoni mao ngũrani. Amwe ao makiuga nĩ hĩndĩ rĩu ma MCA megũkorwo marĩ na mahinya ma kũrutĩra mũingĩ wĩra ĩndĩ angĩ magĩtũngia matua maya ũregani. Maikire muone kina nĩo me mashinani. MCA nĩwe ũĩ thĩna wa gwake. Nĩ maneo mbia. Me manĩnjĩre ũngĩmanĩnjĩrwo ona mũciĩ waku no ũmanĩnjĩrwo nĩ mũndũ. Macio nĩmo maendeleo. Wakipo hizo pesa watahama huku uende wakaishi Runda. Hawatatuangalia shida zetu. Gũtirĩ nĩo maratongio mĩhuko. Nĩ ũndũ mangĩka. Rĩu megũthondeka hwara irĩkũ. Kwanza rĩu nĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Reke tuge in short. Gũtirĩ ũndũ mangĩka nĩo maratongio mĩhuko. Mati kũne kũrũngĩrora wone atĩ MCA he ũndũ wa gwĩka na mbeca icio. Na we nĩ gwĩtongia nĩ kũmũtongia tũramũtongia. Ũguo matiagĩrĩirwo kũneo. Maugĩte nĩ hĩndĩ mahoro ma ungumania megũkorwo makĩongerereka magĩteterithia gĩcunjĩ kĩnene kĩa ma MCA matigũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Njĩtagwo Ngũnjiri Ngotho kuma Kajiado ya Rũgongo. MCA kũnengerwo mbeca ciao atĩ menyere ũrĩa cikũhũthĩka matũũra-inĩ mao. Kahinda gaka iria nini mena cio rĩ ona ti matũũra maingĩ nyonaga makũrĩte twarie ma MP ona nĩwe ũrehaga maendeleo maingĩ tondũ nĩwe wĩna macukuru na mabarabara marĩa mathaka biũ. No tũcocoro tũtũ tũnini twa gũkũ itu matũũra-inĩ thĩiniĩ na nĩ twa MCA ona mataraca citirĩ haya ciana cietũkagĩra nduma-inĩ matawa gũtirĩ kũmanca ona manengerwo mbeca rĩu nĩ hĩndĩ makũgĩa kanya ga gwĩcokieria mahĩa tondũ nĩ makĩhũthĩria mbeca ciao magĩ campaign na maũndũ ta macio na bado gũsettle indo cietagwo political scores. Noko hena mũndũ tenda gũkenia rĩu mbeca nĩ cioka tunaweza maliza nao juu pesa iko kwa mkono yao. Na pia ufisadi itakuwa imepanuka sababu huyu MCA na aratake nio arĩ mahea ma contract tondũ theci na mbeca taslimu iria angĩhota kũmanengera titate nenda na mbeca vari atĩ no anengere andũ arĩa nĩ mababiri yake. Ngĩribotera Inooro FM kuma Embulbul Kajiado ya Rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Muciĩ watu ginotana Itoigire kũrĩa Rware kũrĩa mũingĩ taũni-inĩ ya Gatito kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ ũrokire kũrũrũngana ũgĩtetia hathara ya njohi cia ibango makandirwo nĩ marakara thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo akuĩte agĩkũwo aratoririo nĩ njohi ya thumu na aikaria acio marenda maobitha wathani wa matũũra mwena ũcio kũhĩtana na njohi icio itanacũngĩrĩria hathara makĩria. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogori mwena ũcio tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marakara ma mũingĩ ũcio. Geithĩka Theuri. Thengi muno uranyamukira wega kuma itũũra-inĩ rĩa Gatito kuria kurerikana kuri na mũndũrũme wa mĩaka 40 arakorirwo akinyua njohi muthenya wa ira na muthenya ũmũthĩ akorwo akioneka akihurũkĩte haria akirutagĩra wĩra na ndina aikari na MC wa itũũra rĩrĩ rĩa Gatito Muruguru makĩnjĩra hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatito. Njĩtagwo Mheshimiwa Wangeci wa Njĩthĩ na niĩ ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na gũkũ nĩkuo thurĩtwo ndĩ MC wa Ndwaya. Kũndũ gũkũ gwitũ nĩ gũkĩte njohi ĩtarĩ njega iretwo Njambu. Ũmũthĩ mwanake ũcio wakua nĩ mwanake wa kana. Last week nĩ twathikire mũndũ Friday. Thaa ici kwĩna andũ arĩ marĩ mocarĩ na rĩu ũyũ ũngĩ nake nĩ akua ona ndatwarĩtwo mocarĩ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta ikari a Gatito Mũruguru rĩ tũgeretie kũrĩrĩra thirikari na gũtirĩ mũndũ ũkĩte gũtũteithia. Njohi ĩno ĩiyũire gũkũ andũ maramĩrehe ũtukũ makamĩendia na tũraigua nginya mwene amĩthondekagĩra gũkũ Karati na tũrahoya thirikari itũ Samoei Ruto tũigue president tondũ nĩwe twathurire wĩtĩkĩra kũ-intervene na gũka na gũtwehereria njohi ĩno njũru tondũ ciana citũ nĩ igũthira na rĩu tũrona marakua o mũthenya tũraruta kĩimbo o mũthenya. Thengi muno ngoge na mũikari ũngĩ ahugu ũnjire hihi irabu gũkũ ihana atĩa? Harĩ tũnjĩtagwo Matha Mũraya kana nyina akanyĩrĩ mũbiacara gũkũ Gatito reke njuge irabu nĩ nyingĩ mũno gũkũ na tũrarigwo ũrĩa ciraheo marũa tondũ no kũingĩha ciraingĩha na itirarengirĩtwo koguo nĩ tũrarigwo rũciaro rũgakorwo kũ tondũ ona ndĩmwendia rĩ ciana icio ingĩgĩkua rĩ ndĩakĩaga customer koguo tũrarĩrĩra thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ tondũ nĩ ciana nyinyi iria irakua na no cirathiĩ na mbere na gũteceka citindaga gũkũ itororeite koguo tũhoya ciana icio iteithio na njohi ĩyo ĩthire nĩgetha itũũra ritũ rĩagĩre rĩa Gatito. Ndaigua gũkũ anake no gũkua marakua nĩ njohi na hihi mũngĩenda tataikari itũũra rĩrĩ na nĩ njĩtagwo Harriet nĩ tondũ gũkũ Gatito wana nginya gũti airĩtu matũraga me single nĩ tondũ ona gũtirĩ athuri
anake taru kwi mwanake ongi urarutirwo nyumba akuite okirire oguo na mwanake ongi wi haa koguo ni ihoya rakwa ni riri ni kabagati to njohi yothe yeherio thengi muno jari na mwanake wi aho guo ndo mwangi maina ni na mo tijega harinie irare akwe kuhurukia ni ngiro andeithithie ni ndacokire gatakata no ende njohi iyo kore githira ethire pio thengi muno no akigwira kuma kuri aikari a itoro riri ria Gatito makiuga no mende njohi ni kore githira na magakiuga kwa hinda ria mweri umwe anake ana ni makihurukite na kuma guku mwena wa Gatito Muruguru agetwo theuri wa Mbogo nĩ ngatho cia mwanya theuri wa Mbogo tũingĩre Laikipia kũrĩa atongoria na mũingĩ mwena wa mahienyo kũrĩa Laikipia marenda kĩhoto kĩa mũtumia ũkũrũ wa mĩaka 72 ũrĩa woragirwo nĩ ekinaĩ kĩonekane mũtumia ũcio Margaret Mobi oragirwo kiumia gĩthiru thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩ mũciĩ-inĩ gwake mararagia hĩndĩ ya mathiko make andũ a bamĩrĩ yake makĩmũcakaya ta mũtumia ũrendete thayũ na mũmandũ mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha igongona rĩake harĩa kumagaria mũtumia ti Margaret Mobi wa Gatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 72 ũrĩa wĩriga kũragwo nĩ andũ matoĩkaine arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mahianyo kiumia kĩhĩtũku. Andũ a nyũmba na arata makĩoya mweke ũcio kũmũcakaya ta mũndũ muuma andũ na mwĩhorereri. Mom was truly one of a kind, a remarkable woman whose love knew no limit. She was the best mother, a pillar of strength, kindness and selfless care for everyone around her. Korwo twahota gukwandikira marua tugutumire na makinye twakumenyithia ruo ruria rwi ngoro-ini citu na irondo iria tutoe no ugacihonia korwo mbirira ni ikunuragwo no tukuhingurire tucoke nawe mucii tuthie tugakene uria turaturaga tukenaga na gikuo gitigaturirie ringi. Atongoria matiganite hamwe nao muthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Nyandarua North David Kiboi magiteta ni ngerere yatungirio mutumia uyu maitu tikurara ararwarire ti ngari iramuguthire ona tike ni mikora ya muragire na jigua ukirwo mkono wa serikali wirawo niki ni mrefu lakini mkono wa Mungu ni mrefu zaidi. Mundu ratambute kinyohoro wotongoria na riu tondu ne hau nie kwira andu a Mahianyo tafadhali Senator ni ari uhoro wa honge iria cikaga maundu ma investigations andu acio moka tafadhali mwarie andu aikari a Mahianyo na matura ma marigiceirie uchunguzi ugithina mbere riria ugwitwo tafadhali ndugetigire the fear is gone gukira muko mwiteithie imaramari icio cieko ici cia andu aya cia kunina mioyo ya atimia itu nĩ cikoretwo kuo muno na ngwaria ũguo tondu it is a very painful experience. Gũkũ gwitũ Njororoko about 3 weeks ago kana gakiuma cukuru ka grade 2 8-year-old karanyitirwo na karoragwo na tũrathika. Rĩu ũmũthĩ twĩ haha mũtimia ũyũ nĩ anyitwo nekorekwo na huruka. Turera CS wa internal security Murkomen ihenya riria utengeraga nario ukigiria rigathiathi kanitha tengera nario uke Mahianyo utuhe kihoto giki kionekete itũra-inĩ rĩrĩ utuhe kihoto kia mutumia utarari na uru na mundu uroragirwo na njira ya unyamu. Atongoria ya hamwe nao andu a nyumba moritie thirikari gwika mituki na gutigirira ageri a ngero ino ni maikio ngoro na matacukirio makinya marumu ma watho niguo mone kihoto. Ngiriboti Inooro FM kuma itura ria Mahianyo kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Inooro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge muciĩ watu ginotana tũtirihire kũrĩa Nyandarua kũrĩa itũra rĩa Wanjohi nĩ rĩmwe rĩa marĩa marĩ ngumo mũno gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na itũra rĩkoragwo na ũhoreri wa rĩera ihehu bũthi wa irio na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na hĩndĩ ya wathani wa mbarĩ ya Nyakerũ Wanjohi kwarĩ wĩikaro wa athũngũ arĩa mekuruhanagia na mĩhang'o ya ũrĩmi. Mwandĩki witũ Simon Ngure akĩmũrĩka kĩhumo kĩa rĩtwa Wanjohi. Itora ria Wanjohi Kĩbĩbĩri rĩũĩkaine nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũtonga mũnene wa irio na rũgano rwarĩo ta ũikaro wa mathethera aingĩ a hĩndĩ ya mũkoroni kũrĩa mĩciĩ mĩingĩ ya mathethera acio ĩrĩa yũĩkaine ta Happy Valley Homes ĩrĩ nyarĩrĩ-inĩ cia irĩma cia Aberdares. Wanjohi gwetirwo Wanjohi nĩ gwatukire kũnyua njohi mũno, aciari, atumia, athuri kuma matuko ma tene na harĩa ndĩ thaa ici ingĩheana wũira. Na Wanjohi rĩrĩa tuokire twakorire athuri makĩmĩta Wanjohi gwĩtuĩka he mũthũngũ watũraga gũkũ no wamĩtire Wanjohi. Na ningĩ nĩ kwanyuagwo njohi mũno nĩ athuri na atumia
ngikiriria muno gwitwo Wanjohi. Thutha wa umwe wa mathethera gikoroni niwe Geoffrey Buxton guthamira Wanjohi kuma Girigiri mwaka-ini wa 1900, itora riu niriageire ngumo kumana na miago na ikeno iria ciakuruhanĩtio na ũnyui wa njohi na hau rĩtwa Wanjohi o ta rũĩ rwa Wanjohi rũrĩa rũkĩranĩirie taũni ya Wanjohi rĩkĩrũma nginyagia ũmũthĩ. Rũrũ rwĩ ha kĩanda rũgĩtwo Wanjohi o ta ũrĩa Wanjohi ĩtagwo, tũgĩkĩenderea na mũtũrĩre wa kũmenya Wanjohi ĩtagwo Wanjohi. Gũkũ kura nĩ mbura nĩ ĩkoragwo ĩnyingĩ ta rĩu nĩrakĩona no kũraura. Gũkũ tũrĩmaga waru, tũkarĩma karati, nĩ kũrĩ mbembe na minji. Gũkũ yani indo nĩ ũrĩmi nĩ mwega korwo nĩ gwacungwo wega andũ no mateithĩke. Ona kũhana ũguo ngumo ya mĩago na ikeno gũkũ Wanjohi ndĩtũire ta tene kuona aikari nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi na njĩra nene. Ũrĩmi wa ng'ombe cia iria, waru, mboga, minji na matunda arĩ guo wĩkũranĩire mũno. Niĩ ndakorirwo gũgĩtwo Wanjohi, ndiũĩ gĩtũmi gĩa gwĩtwo Wanjohi, gwetirwo Wanjohi nĩkĩ. Athuri aya matwĩrire atĩ gũkũ gwetirwo Wanjohi nĩ ũndũ wa kũrugwo njohi, no nĩ gũthiĩte gũcenjetie na kaũndũ kahana fulani. No tũtimenyaga nĩkĩ tondũ wetwa Wanjohi kila mũtumia ũrĩa wothe ũnyuaga njohi na kinya ciana na andũ ciothe ũnyuaga njohi wa njohi. Rĩu ona ũkariga kĩriga nĩkĩ gĩatũmire gwĩtwo ũguo. Ndiũĩ kana nĩ koragwo kana nĩ na gũkũ ngumo nĩ cenjetie tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩ mũndũ ũrĩa anyitĩra atumia, mũndũ akaga mũthuri, nake mũndũ ũrĩa akerutĩra kawĩra ga kwĩrutĩra ũguo ũkagũra kagombe gaku wĩ mũtumia na ũkahota gũteithia twana twaku. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Simon Ngure kuma kũrĩa Wanjohi Kĩbeberi ĩno yatũigire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciehanda thaa 8 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yote 98.9. Ugana umwetu Inooro nekuomoshie. Inooro shesheni hakuhe nawe. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Ohomena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot,